Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakũinyihiria mũno. Turekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yana inya umirerie ngoro, uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngorwete gwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke, na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ, matikana mũhenie, gĩa hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngorwete gwĩtigĩra. ya mundu tarwaraga murimbu witagwo njuku
yatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũkandi ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akeia ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria. Gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda. No oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre. Wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre. Wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Mukunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre. Wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre. Wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wandĩtwo marĩtwo maingĩ o mũndũ no guorio wake. Ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete. Kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo ũrokire ũrangunũra. Ũrekĩrwo guorio mwerũ. Jehova ũro
ndagweta mokunoria nahoya gikwagirire na wana kunoria ndoige aria makuneketwo Jehova we mokunoria warorire kirinde tokuneketwo ni mehia na waganu moingi muno ugituma morogo agikwa ni mehia maito gitukunoroko maine tithero we mokunoria ndagweta mokunoria yahoya rikwagirire wana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mokunoria yahoya rikwagirire wana kunoria ndoige aria makuneketwo Kiangano oheto ne kigongona kia bari na kia shera tondo we mokunoria ogekunoria Gideonia getweka chabanene akero erera Israeli ndagweta mokunoria yahoya rikwagirire wana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mokunoria yahoya rikwagirire wana kunoria ndoige aria makuneketwo Lazaro biriraine matuko maingi nginya kinunga arata na ndothe mamuthikire makihuruka mukunoria ririo kire athire biriraine agitana Lazaro akimukunoria kuria ria Ngai ndagweta mokunoria yahoya rikwagirire wana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mokunoria yahoya rikwagirire wana kunoria ndoige aria makuneketwo wana kunoria ona meshie Ngai wana kunoria ndoige aria makuneketwo wana kunoria iheo mwanya mwanya baba wana kunoria ndoige aria makuneketwo mokunoria nowe Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githire. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno turekere mawigie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti Ngai ndari thina as long as we murata wake Jesu Kristo egugucerera nginya kaburi-ini ona ririo kwite kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githire. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno turekere mawigie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti Ngai ndari thina as long as we murata wake Jesu Kristo egugucerera nginya kaburi-ini
ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna hinya wa Ngai na ngehoka Ngai mũno maũndũ-inĩ mothe. Jesu nĩ mũrĩithi ngoro-inĩ ĩno yakwa, ngakena nĩ kũmenya ũthamaki wa Ngai ũharĩrĩirio nĩ tondũ wakwa. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, twĩharĩrĩirie mũno kũigua kiugo kĩa Ngai, na twĩharĩrĩirie mũno kũnyitanĩra mahoya-inĩ, na twĩharĩrĩirie mũno kũigua maũndũ maingĩ marĩa Roho wa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Wĩ kũrĩ ũrĩ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega na mwĩ karibu sana. Na ngakena nĩ kũmenya ti maingĩ mũno mũthenya wa Friday ndakagĩrio gakorwo ndĩ nyiki. Ũmũthĩ ndĩna ndungata cia Ngai cinyumagaririe, cianjĩra atĩrĩrĩ, ona nĩo maningĩrĩria, reke tũgũtware studio tũthiĩ tũkone ũrĩa wĩkaga. Na nĩ ndakĩmera atĩrĩrĩ, ũkaiguo nĩ ũrĩa njĩkaga nĩgetha na inyuĩ mũhota gwĩka o taguo, na Ngai witũ akĩrĩ o mwega, na nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ndungata ciake thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na inyuĩ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarana hamwe na inyuĩ wona twambĩrĩria na mahoya. Na ndungata imwe ya Ngai nowe gũtũhingũrĩra na mahoya. Ndũgĩtũhingũrĩre na mahoya mũrata mwende, nĩgetha tũkĩambĩrĩrie ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Well, karibuni sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Gĩtũ Pastor Monica Wakuria, na reke twambie na njĩra ya mahoya. Awa nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya na ũthamaki ta waku. Thengiũ nĩ ũndũ wa hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ ũrĩa watũnengereria kĩrathimo gĩkĩ kĩa muoyo. Oya ngumo gũcina rĩrĩ irogũcokerera. Nĩtumagarire twathiĩ mawĩra-inĩ, amwe twathiĩ kũndũ gũtiganĩte, amwe tũhũthĩrire ngari iria cithondeketwo na moko ma mũndũ, amwe tũthire na magũrũ maitũ, o mũndũ kĩrĩa ahũthĩrire. No hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ wahota gũtũcokia gwitũ manyũmba-inĩ na thayũ. Amũkĩra ngumo goci na rĩrĩ irogũcokerera. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũrũĩrĩra mbara ciothe. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũritũhia rũgendo rwa thũ citũ matinakorwo ako-achieve kĩrĩa mekwenda gwĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Oya ngumo goci na rĩrĩ irogũcokerera. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũrũĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũtwaranĩria mbara. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhanda wega. Oya ngumo goci na rĩrĩ irogũcokerera. Ũrĩrĩ twaingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, twĩna ndungata ciaku thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Theophilus TV. Amũkĩra ngumo goci na rĩrĩ irogũcokerera. Ũtungata ũrĩa ũharĩrĩirie ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, ithuĩ nĩ twerekereirie moko-inĩ maku, twerekereirie moko-inĩ ma Roho Mũtheru, atũihũre, atũge, atũihũrĩre nginya tũtherere, nĩguo tũhote kwĩhũrĩra ciana ciaku kĩrĩa ũrenda kũmahe hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Twerekereirie nyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũkĩenda kũhũthĩrwo nĩwe, twaruta mĩĩrĩ itũ ĩta igongona rĩrĩa rĩ muoyo hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, tũkĩenda ũthamake kũhetũkĩra mĩĩrĩ-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ tũnua twitũ nĩ tũkwaria, matũ maitũ nĩ makũigua, maitho maitũ nĩ magũthoma, ciĩga citũ nĩ cikũ-participate thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkanareke ciremerwo nĩ mĩrimũ ya kuma kuzimu. Ndũkanareke attack yoyothe ya mĩrimũ ya kuma kuzimu attack ciĩga citũ cia mwĩrĩ iria cigũtungatagĩra, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Oya ngumo goci na rĩrĩ irogũcokerera. Twahoya gũtherio na kwamũrwo na mwaki wa Roho Mũtheru. Twahoya tũgwĩtĩkĩrĩka
mbere ya maitho maku twahoya wega waku wikare iguru ritu tondu gutiri ukihana tawe twahoya gucokaniririo hamwe ni roho waku mutheru twahoya gutuo kindu kimwe ni roho waku mutheru twahoya kunyitithanio ni roho waku mutheru na weka uguo muno gucina riri ni gugucokerera kwambia thaici twambe utungata uyu ngina hari ukwenda tukinyira roho wa Ngai reke tutikarie ciugo citu no twarie we uri urenda roho mutheru reke ngoro iria ucicokaniriirie hwaini uyu wa umuthi iria urenda gucihonia iria urenda gucithondeka iria urenda gucitharathima iria urenda kuohora eko gwithu tutikugiririirie tondu gutiri ukihana tawe twindirikite moko-ini maku twahoya tutokorie no kinyukithania hamwe na ithui twahoya tutikite thiini wa ritwa ria Ngai the Mũriũ na roho mutheru na ithuĩ tuge amen amen amen. Tare na thayo
agĩe ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ akũrathime muno muno Pastor Monica nĩ tondũ wa gũtũhingũrĩra na mahoya. Tũrĩ ũhoro-inĩ ũcio wa mahoya nĩ ngwenda tũthiĩ kũrĩ ndungata ĩngĩ ya Ngai ĩgwĩtwo Pastor Dan Karanja kuma itũra rĩa Naikuru Theophilus Church nĩgetha nake atũtware mbere ya Ngai ũrĩa egũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai akimũgeithagia. Karibu sana mtumishi. Thank you, Bishop. Thank you. Ngai akũrathime. Amen. Muthani agocwo. Tagwo Pastor Dan Karanja wa itũra rĩa Nakuru kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church rungu rwa Bishop John Gĩthire na Reverend Rachel Wangari na ngateya Ngai na ngamwambararia nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria na kũhe kanya kau ngorwo ngĩtungata mwena ũcio. Tũrĩ hamwe na mũtumia wako Pastor Margaret na tũgateya Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na tũkamwambararia. Kenda tũingĩre mahoya-inĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩwe weheragia ruo, nĩwe ũninaga maithori, nĩwe ũninaga kĩeha, nĩwe ũkinyagia mũthia ruo rwa mũthemba o wothe rĩrĩa mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa ruo. Ũgwĩtĩkia tũkĩhoya hamwe nawe atĩ Ngai ũyũ aninagĩra andũ angĩ ruo, nawe no akorwo nĩwe. Ngai ũheaga andũ kĩambĩrĩria, onawe nĩ akũhe kĩambĩrĩria. Ngai ũrathimanaga akauga karia kiugo gĩa kũrathima, onawe angĩaria kiugo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku nĩ gĩgũkinyanĩra na gĩgũtuĩka gĩa kwĩhanda na njĩra njega na njĩra yagĩrĩire. Reke tũhoe. Nĩ thengio gatũrũme ka Ngai ũrĩ hinya, ndagũtĩya, ndakwambararia na ndakũnenehia. Mbere nĩ kũhera mehia na mawĩka makwa ndĩ mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mũrungu ũrĩ tha. Ndahoya kwamũrwo na gũtherio nĩwe nĩ tondũ nĩ ũtheranagia Mũrungu ũrĩ tha. Ndamũra studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo nĩgetha ũthamake thĩinĩ wayo Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai wa magegania. Twagũtĩya, twakwambararia nĩ tondũ wathana ũtugi waku mũingĩ, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũingĩ, ona nĩ tondũ wa gũtũma tuone hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Hatuchukuli kuwa ni jambo la kawaida gwĩkora tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mũrungu ũrĩ tha. Amwe itũ tumĩte kũraya na tũgatũmĩra ngari tũmĩrĩtwo na moko ma andũ, tũtiroerera tarĩ ũndũ wa kawaida, na nĩkĩo tũrauga nĩ thengio Mwathani, nĩkĩo tũrauga nĩ wagĩrĩire Mũrungu ũrĩ tha, nĩkĩo tũrauga nĩ wagĩrĩire gũtĩo na kũgocwo gatũrũme ka Ngai ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku wako, ciĩranĩro ciaku nĩ na amina. Nĩkĩo tũragũtĩya Mũrungu ũrĩ tha, we ũtahiũhaga kana ũgacererwo, ĩndĩ ũkinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ thengio gatũrũme ka ũthingo, gũtĩyo na kwambarara nĩ gwaku, kũgocwo na gũtũgĩrwo nĩ gwaku Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega,
Ngai mwihokeku na wi Ngai wa magegania twagutia twakwambararia Mulungu letha twagutia twakunenehia gaturume ka uthingo twagutia twakunenehia we wagirire gutio ni thengio ni tondu wa wihokeku wako ni thengio ni tondu wa tha ciaku Mwathani ni thengio ni tondu wa ugima wa mwiri ni thengio ni tondu wa tha ciaku nyingi iria tukinyiriirie hwaini wa muthenya wa umuthi ni amu tutiariega Mwathani itiganä tha ciaku rä igatåma ithuä twagärä hwainä wa muthenya wa umuthi nikio twatumå nä citå Mulungu letha twaiga nä wagä rä ire gå tä o na kwambarario twaiga gå tirä Ngai å ngä å hana tawe twaiga wä Alpha na Omega we nä we kä ambä rä rio na kä rä kä rä ro rä twa rä aku rä rotå rarä gocagwo rä twa rä aku rä rotå rarä nenehagio gå tatå må theru waku rä nä guo twawelcome gä ikaro-inä gä tuthamakire ni tondu ni uthamakaga amu kuria guothe wanathamakare gutiri kidiro gutiri uthamaki ungi wothe wanonekana kana wanahota kwihanda haria we wanathamaka Mulungu letha thamaka thiini wito thamaka thiini wa thikiriria yaito Mwathani mothamaki ma mirimu mage hinya thamaka thiini wa ndungata ici mothamaki ma kwagithio thayo mage hinya mothamaki ma kwihanda mage hinya mothamaki ma kurehe nyamukano mage hinya thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twĩrirĩirie gũthamakĩrwo nĩwe Mulungu letha twĩrirĩirie kuonekanĩrwo nĩwe Mulungu letha nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ kuma kĩambĩrĩria we warĩ o kuo ngagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe Mulungu letha nĩ thengio mũthĩnjĩri letha rĩtwa rĩaku rĩroneneha na rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka gatũrũme ka ũthingo wega ũyũ nĩ mũingĩ mũno Mulungu letha ũrĩa ũtwĩkĩire na ũrĩa ũtũhingĩirie tũtiroĩ nĩ tũgakorwo twĩ handũ ta haha ta Theophilus TV Mulungu letha ihinda na nyakati kama hizi mtakatifu ingelikuwa ni watu wangeulizwa tũtingĩrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ ona tũtingĩrĩ vweno Mwathani no tondũ we mwĩkĩre waku wa maũndũ rĩ ndũtariĩ na mĩke ndwĩkaga ta ũrĩa andũ marenda ndwĩkaga ta ũrĩa andũ marauga ĩndĩ we wĩkaga wendi waku Mulungu letha ngagũtĩĩa nĩ tondũ maya nĩ maumĩrĩra ma kĩrathimo gĩaku Mulungu letha niĩ ndĩ haha ngĩkwĩra nĩ wagĩrĩire gũtĩĩo na kwambarario Mulungu letha amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũthĩnjĩri mwega na mũigua tha mbara cianakorwo ciĩhorĩ nĩ thengio nĩ tondũ wanacirũa imwe cianakorwo irĩ thiri-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũcirũaga mũrũi mbara mũnene mũrũi mbara njorua ngagũtĩĩa rũhũ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku nĩ thengio Mulungu letha nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mwĩhokeku gũtianaga maronda maroka gwĩcirĩria TV ĩno mĩbango ĩtarĩ mĩega no ngagũtĩĩa gatũrũme ka ũthingo nĩ tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we watigirwo ũrĩ o Ngai ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga ngagũtĩĩa Mulungu letha nĩ tondũ mbara ciothe nĩ ũcirũĩte nĩwe waranĩirie na ithuĩ Mulungu letha na nĩ kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ mũtĩ wothe wa mbara ũngĩharĩrĩrio igũrũ ritũ we ũngĩrekererio gacĩre wĩra-inĩ waguo nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ mĩtĩ yothe ya mbara yanaharĩrĩrio na yanerekererio TV-inĩ we nĩwe wamĩunangire we nĩwe wamĩrũgamirie ũramũkĩra ngumo na ũgooci ũrotĩĩo gatũrũme ka Ngai ũrombaraga we igũrũ mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo
ritwa rĩaku rĩroneneha ritwa rĩaku rĩrotĩka nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeko wendo waku nĩ ũtoretie ngoro citũ wendo waku nĩ mũnene Mũrungu ũrĩ tha tũtiroĩ twendete gĩthemba gĩkĩ nĩ thengio gatũrũme ka ũthingo amũkĩra ngumo na ũgooci riri ona gĩtĩo nĩ ciaku wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩ thengio Mũrungu ũrĩ tha tũtuĩte itua rĩmwe Mwathani rĩa gũtũra tũgũtungatagĩra rĩa gũtũra tuohithanĩtio nawe rĩa gũtũra twaragia ndũmĩrĩri ya kiugo gĩaku Mwathani nĩ tondũ ũguo nĩguo tũhandĩte na ũgatwĩta twĩke ngagũtĩa na ngakwambararia Mũrungu ũrĩ tha nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku ngagũtĩa nĩ tondũ wa the management ya TV Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa Bishop gatũrũme ka ũthingo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo wanamũtirĩrĩra wanarũgama nake wanamwarĩrĩria ũrogocwo Mwathani ũrotĩo Mũrungu ũrĩ tha rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ thengio nĩ tondũ wa Reverend wanamũnyitĩrĩra wanamwarĩrĩria rĩtwa rĩaku Mũrungu ũrĩ tha rĩrotũra rĩgocetwo ngagũtĩa nĩ tondũ ya aruti a wĩra a kĩgongona gĩkĩ Mwathani kũrĩa guothe marĩ Ngai ũngĩromeka maũndũ mega nĩwe ũmanyitithanĩtie nĩwe ũmohithanĩtie tũtingiuga nĩ gĩthomo kĩao tũtingiuga nĩ ũũgĩ wao tũtingiuga nĩ hinya wao ĩndĩ maya nĩ maumĩrĩra maku Ngai ici nĩ tha ciaku Mwathani tiga nĩwe ũrekereirie ũũgĩ ũyũ tũtingĩtoretie Mwathani tiga nĩwe ũheanaga ciugo cia ũũgĩ tũtingĩtoretie gatũrũme ka ũthingo tũigatuo rogocwo tũigatuo rwambarara tũigatuo roneneha nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru Ngai nĩ thengio gatũrũme ka ũthingo ndaria kĩrathimo ndaria hinya mwero ndaria ũtugi mwero ndaria kĩambĩrĩria kĩero thĩinĩ wa TV ĩno Mwathani ĩno tũkĩndeclare ĩno ndĩkonwo mũico wayo nĩ arĩa mamĩethagĩra arĩa methaga kĩrĩi kĩayo Ngai ĩno ndĩkuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wothe ũkaingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ ena agenda ĩngĩ tofauti ĩrĩa warĩtie na ũkahanda thĩinĩ wotungata ũyũ Ngai ndũkanareke ume gũkũ ataũkĩtwo nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ agoka gũthuthuria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru twagũtĩa na twakwambararia twakũnenehia na twakũgoca nĩ thengio Mũrungu ũrĩ tha athana kuma kona ciothe Mwathani nĩ tondũ nĩ wathanaga kiugo gĩaku nĩkĩo kĩratwĩra betha na thahabu nĩ ciaku Mwathani twathanĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ ihoya ritũ no rĩrĩ rĩmwe Mwathani ndũkanae gwĩtĩkĩra tũkainamĩrĩra ngai cia mĩhianano nĩgetha wĩra ũyũ ũrũgamio Mwathani ndũkanae gwĩtĩkĩra tũgetukania nĩgetha wĩra ũyũ ũrũgame gatũrũme tũteithie gũtũra tũkwĩhokete tũteithie gũtũra tũgũcũthĩrĩirie tũteithie gũtũra tũgwetereire nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mwĩhokeko nĩ thengio nĩ tondũ wĩ na hinya nĩ thengio nĩ tondũ wĩ na ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrombarara rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mwĩhokeko twagũtĩa na twakwambararia na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Wa
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amen. Nĩ tũthiĩte wega, nĩ wega mũno Pastor Daniel Karanja, nĩ tondũ wa gũtũririkanĩra kambuni ĩno na mahoya. Ngai witũ kũrathime na gwĩke wega. Nĩ wega Pastor Monica, nĩ tondũ wa gũtũhingũrĩra na mahoya. Nĩ tũrĩ na ndungata ĩngĩ ya Ngai ĩtagwo Reverend Rachel Wangari. Wĩ karibu sana. Thank you. Thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũkwenda gũgeithanie na ũrathime andũ aya na ihoya arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa nanja. Warie tuo kĩrathimo. Thank you. Ndamugeithia rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega na mwatinda wega na Mwathani. Ngĩhoka Ngai nĩamenyereire ngoro cianyu, nĩacigitĩrĩte na mũrĩ ona kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Ngoro yakwa ĩna thayũ na nĩ honokete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ hwaĩ-inĩ kana nĩ ũtukũ wa ũmũthĩ? Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ honokete. Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ anjĩkĩte wega, atindania hamwe na niĩ wega. Twatinda kũrĩa mwena wa Ndĩa mathiko twĩna Bishop na tuma kũhurũkia cũcũ wao na Ngai witũ kana cũcũ witũ thitiguo. Nĩguo ngũrigĩtwo atĩrĩrĩ, karĩa tiga gũtuĩka wanyu na nĩ gũkire gwitũ. Ndona andũ a bamĩrĩ metwo-rĩ, ndionire woka. Njũkĩraga na nginyaga mbere. Koguo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ agĩrĩire kũgoca na kwambarario. Nĩ ngenetio nĩ kiugo kĩa Ngai na mũthenya wa ira mũthenya wa Wednesday twarutagwo kiugo kanitha-inĩ kũrĩa Theophilus Church Githurai 44. Na nĩ twarutirwo kiugo tũkĩthomerwo wega kiugo nĩ Mama Alvis agĩtwĩra ũhoro wa gũtuĩka cumbĩ wa thĩ na ũtheri wa thĩ. Na ũyũ nĩ wĩra wa ngoro yakwa. Nĩ njĩrĩte Ngai andeithie harĩa hothe ndĩrathiĩ ngorwo ndĩrĩ cumbĩ wa thĩ. Na cumbĩ nĩ kuga atĩ ngĩka ũrĩa Ngai arenda, ti ũrĩa andũ marenda, ũrĩa Ngai arenda. Amu ingĩka ũrĩa andũ marenda ndigũtuĩka cumbĩ, ĩndĩ gũtuĩka kĩndũ kĩna mũgagayo. No na nduĩke ũtheri, atĩ harĩa hothe ndĩrathiĩ ngatuĩka ũtheri wa kũmũrĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Koguo Ngai nĩ anjĩkĩte wega na akahonokia na ndĩrĩ ona kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Karibuni sana, kana nĩ mekwĩra karibuni sana. Inyuothe rĩ, ũrĩrĩrwo kamũrĩngĩ wamera karibu makwĩra karibu. Karibuni sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, thĩinĩ wa Friday. Titona na murata mwende ũrĩkũ na Mwathani. Nawe Pastor wajege Mwathani aroco. Nĩ ndarĩkena. Karibuni sana nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai, tũnyuanĩre kiugo kĩa Ngai, tũrerwo ikaraga imukenete. Kuona atĩa Bishop? Ndĩrĩ na ũru. Ũrĩkũ na Mwathani? Ndĩrĩigua ndĩrĩ ũkuo. Wow. Na thayũ wa Mwathani. Amen. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria. Ngai nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mweke ũyũ ndaheo nĩgetha njarie kiugo gĩa kĩrathimo. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku Ngai. Ithuĩ tũraiga tũhoe na nĩ tũkũheo. Ũndũ ũcio ndahoya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova Ngai mũtũũra muoyo, nderwo njarie kiugo gĩa kĩrathimo. Ũgĩta mũcoke mũtarĩria ciugo ici
ukira Musa thĩinĩ wa Numbers atĩ ici nĩcio ciugo iria ũkwĩra Harũni arĩraga ciana cia Isiraeli na ũkĩmera wega thĩinĩ wa Numbers 6 kwambia mũhari wa 24 atĩ Ngai witũ ihoro wĩgie kĩrathimo no tugi waku na tha ciaku hwainĩ wa ũmũthĩ nda declare Numbers chapter 6 from verse 24, 25 na 26 kũrĩ aya matũthikĩrĩirie Theophilus online members arĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Jehova aromarathima, Jehova aromũgitĩra, Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre, Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake gĩa tha, Jehova arorathima riumagarĩro rĩanyu ona ihũndũkĩro rĩanyu, Jehova arorathima rũciaro rwanyu rwa nda na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake, Jehova arorathima rũciaro rwanyu ona aromũrathima mahiũ-inĩ, aroramũrathima wĩra-inĩ wa moko manyu. Ngai angĩromũtheremia na amũthegeie, Ngai angĩromũhe ũtaũku wa kiugo gĩake na amũhe discernment spirit ya gũkũrana harĩa harĩ kiugo kĩama na kiugo kĩa maheni. Ũtugi wa Ngai ũromwerekera na wega wa Ngai na tha cia Ngai nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ wa ma. Otũgwarĩtie na ũndũ wa kiugo gĩake atĩ nake ũyũ wĩhokete Ngai arĩhanaga ta kamũtĩ karĩa kahandĩtwo rũtere-inĩ rwa maĩ. Ũndũ ũcio ti kamũtĩ kau hĩndĩ ya riũa na hĩndĩ ya mbura gaikaraga karirũkĩte na gaikaraga kena riri. Ũndũ ũcio hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai angĩromũhumba na riri wake, mũngĩrotũrio riri wa Ngai rĩrĩa kũrĩ riũa na kũrĩrĩa kũrĩ mbura, Ngai witũ angĩromuonekanĩra nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na ũndũ wa hinya wa kiugo kĩa Ngai agĩtũma Jona Nineve agĩcoka agĩakia riũa. Jona agĩcinwo ruototia akĩaya kũringĩka nĩ tondũ wa ũrugarĩ ũrĩa warĩ kuo. Jehova akĩmwathĩra rũngũ rũgĩkũra rũkĩmwĩkĩrĩra kĩruru. Ũndũ ũcio rĩrĩa rĩothe riũa rĩrĩara, rĩrĩa mũrĩ werũ-inĩ, rĩrĩa mwĩrĩ mawĩra-inĩ, Ngai angĩrwatha rũngũ rũmwĩkĩrĩre kĩruru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai ingĩromwerekera nĩ tondũ nĩ mũtugi. Ngai ũrĩa warĩtie na ũndũ wa kiugo gĩake akĩririkana Yusufu kana Joseph rĩrĩa arĩ bũrũri-inĩ wa Misiri, akĩmũgitĩra akĩmũrũĩrĩra nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Ngai ũrĩa warutire Yusufu moko-inĩ ma Ishumaeli agĩcoka akĩruta Yusufu moko-inĩ ma Potifaru, mũtumia wa Potifaru ũrĩa werirĩirie kwagana nake, Ngai angĩromũhonokia amũrute moko-inĩ ma andũ arĩa meriragĩria gũtemburanga mĩoyo yanyu. Ngai amũrũĩrĩre na amũhithe. Ngai angĩrotũma mũthege mwe mabũrũri-inĩ ma ũgeni, Ngai angĩrotũma mũthege mwe thĩinĩ wa kaunti kana bũrũri-inĩ wa Kenya, kaunti-inĩ ici tiganĩte nĩ tondũ wa hinya wake na ũhoti wake. Nacio thũ ciothe cingĩũka na njĩra ĩmwe na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake angĩrocihurunje na njĩra mũgwanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Arĩtie na ũndũ wa kiugo gĩake atĩ ũngĩkaigua uge wakwa no wathĩkĩre, mĩrimũ ĩno ndĩgagũkinyĩrĩra, mahũra ma Misiri matikanae gũtonya thĩinĩ wa cikaro cianyu kana thome-inĩ rwanyu. Mĩrimũ ĩrĩa yagũka na ũtukũ Ngai angĩromĩharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagatha kiugo kĩa Ngai na ndakĩambararia nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ tondũ nĩ mũnene. Ngai amũgitĩre na Ngai amũrĩithie. Arerire Juda atĩ ngũgũtua ũta wakwa, nawe mũndũ ũgwĩtwo mũhĩrĩga wa Simeoni akĩmwĩra nĩ ngũmũtua na inyuĩ mũguĩ wakwa, nĩ inyuĩ ndĩrĩrathaga thũ na inyuĩ. Ngai angĩromwĩkĩra hinya, mũngĩrotwĩka wĩra gatagatĩ-inĩ ga thũ nyingĩ ũrĩa Ngai angĩgĩka. Harĩa hothe mwakinyũkie magũrũ mũgĩthira mũgĩcoka, Ngai angĩkoreka mũkinyirwo nĩ gĩkeno na ndũhiũ ciake iria ciumaga gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Ndari ũtugi wa Ngai-rĩ, kĩrathimo kĩa Ngai-rĩ, Ngai mũriũ ndakĩrekereria harĩ arĩa metĩkĩtie thakame ya gatũrũme Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai, na arĩa metĩkĩtie roho mũtheru wa Ngai na mwaki wa roho mũtheru, arĩa metĩkĩtie kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ngai angĩromwerekera, angĩromũtirĩra gĩthithi gĩa tha, angĩrotũma mũtũũre mũkenete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagoca kiugo kĩa Ngai na ndakĩambararia, akĩmũrathima ndakae gũtũriganĩrwo, arotũririkana tũrĩ ngwatanĩro oro hamwe na mĩciĩ itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ndaria kĩrathimo na kĩrathimo gĩkĩ gĩtikaiywo nĩ ago, nĩ aragũri, ahoia shaitani, arongoria mĩhianano.
ndakihitha na ndagitire rwirigo rwa mwaki wa roho mutheru Ngai atume kirathimo giake kirume moko-ini ma andu aria amwitigiri na aria mamwendete thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ni ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. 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 Jesu,
mũteithia wakwa Ũtatũ mũtheru nderekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ geragĩra ndirio wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ mũtheru nderekereria harĩwe Mwathani arogocwo muno Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũtwara mbere ya Ngai na warĩ kĩrathimo igũrũ ritũ nĩ tũkĩamũkĩrĩte mũno nawe Ngai akũrathime na gwĩke wega na akũhithe mũno gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku ndũgecirie atĩrĩrĩ atĩ no arata atheri ũrĩ nĩ ũrĩ thũ iria irĩ na ũru na kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku Ngai agũtigithũkanie na thũ icio na mĩbango yothe mangĩbanga nduma-inĩ rĩ na mĩbango yothe mangĩkũbangĩra rĩ nĩ tũmĩbangũrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no mathirĩrie mĩrimũ nĩ tũmĩbangũrĩte irotũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na irocoka na kũrĩo no mathirĩrie gĩkuũ twakanja gĩkuũ kĩu tũgĩcokia na kũrĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ni Pastor Dan na Pastor Monica na Reverend Rachel na rĩothe tũkĩrĩ nao studio Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na nĩ ndakena nĩ tondũ nĩ ndĩramenya inyuothe mwatinda mũrĩ anogu tondũ mwatinda kũndũ mũtiganĩte no rĩrĩa mwathaitha mũke tu studio na mũrĩ anogu ndetĩkĩra rĩ ndauga Ngai amũrathime nĩwega gũka kũruta wĩra wa Ngai mũrĩa nogu nĩ mwathaitha mũno nĩmona ta ndarega niĩ ndingĩra mũke Ngai witũ ndetĩkĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ ekũrekereria thĩinĩ witũ mũthenya wa ũmũthĩ na ndona tũhumbũrĩtie maandĩko ũhumbũrĩtie maandĩko marĩkũ Uburĩtie thĩinĩ wa Jeremia na nĩ ũndũ twĩrutire kanitha-inĩ Sunday kũrĩa Kawangware 44 Kawangware 46 44 ni ka 46 Kawangware 46 nĩguo rĩu ingĩkanyitwo marĩtwa kwa Theophilus 44 njuga 45 ndũkamake koguo Ngai nĩwe gũtũma gũthio Theophilus atigo Pastor Dan nĩ tondũ wa hinya wake koguo twĩrutire kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Jeremia 44 na tũkĩruta ũhoro wa atumia kana niĩ ndĩmetaga tũtumia arĩa mang'athĩirie ndũmĩrĩri ya Ngai na toiga tũmĩcokere nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ ma requestire makĩũria kana nĩ tũgũcokera ũhoro ũcio ũhoro wa
consequences ĩrĩa ĩkoraga andũ kana maumĩrĩra marĩa makoraga andũ rĩrĩa marega gwathĩkĩra uge wa Ngai. Ũhoro wa atumia arĩa manyitanire makiuga marĩ mandaga mũtu wa kũrugĩra ngai ciao cia mĩhianano. Na nĩguo tũkwendaga kũrora hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tuone ũrĩa moigire na ũrĩa maugire nĩ marĩkaga, ũrĩa mang'athĩirie kũigua ndũmĩrĩri ya Jeremaya na makĩambĩrĩria gwĩka maũndũ matakenirie Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ oguo waiga ndũmĩrĩri andũ nĩ marikwestĩte mũno na yarĩ na hinya wa Ngai tondũ andũ acio nĩ kũng'athĩria mang'athĩirie uge wa Ngai ũrĩa woimaga kanua-inĩ ka mũnabii Jeremia. Na o ta ũrĩa ũmũthĩ gũkoretwo na mathĩna macio andũ kũng'athĩria uge wa Ngai na kũira, no mũthĩ ona tũkũira tu kwĩna matharaũ na kwenda kũng'aũrania. Pastor Monica ndũgecirie atĩ andũ othe mendaga rĩrĩa ũrũgamĩte, mendaga rĩrĩa ũgwĩte wĩna rũkũngũ kuma maitho na magũrũ na wĩ mũtarũkĩre. Pastor Dani ndũgecirie atĩ andũ othe makenagio nĩ rĩrĩa ũrũgamĩte. Nĩ kũrĩ andũ matekũigua ndũmĩrĩri yaku na nĩ kũrĩ andũ matangĩigua mũgambo ũrĩa Ngai ekĩrĩte kanua-inĩ gaku, nĩ agũgũkararia na magĩgũkararia rĩ marenda gũkũng'aũrania. Reverend Leto taguo ndũgecirie nĩ andũ othe megũthikĩria ndũmĩrĩri yaku. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda gũkũng'aũrania na tiga ũguo, no kũrĩ andũ megũthiĩ magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano makĩenda gũkũũraga, makĩenda gũkũnina, makĩenda kũmũhũra na mĩrimũ na mathĩna maingĩ. Nĩ tondũ ndũmĩrĩri ya Ngai rĩ ndĩiyũkagio ũrĩa andũ meciragia, iyũkagio nĩ arĩa marĩ a ũthamaki wa Ngai. Ta rĩu andũ aitũ no manyite ndũmĩrĩri ya Ngai mũno tondũ nĩ a ũthamaki wa Ngai, no thĩiniĩ hatiagaga roho wa mũndũ ũgwĩtwo Judasi, gũtiagaga roho wa Mũfarisai na Mũanikolai. Na gatagatĩ-inĩ ka Mũfarisai rĩ nĩ ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ ũmũthĩ, Mũfarisai ndanogaga nĩ gwĩthamba athiĩ kũrĩa Jesu arathiĩ crusade. Mũfarisai ndanogaga nĩ kuma Jesu thutha. No ũma nĩ atĩrĩrĩ akoragwo mwetheire ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa kũng'aũrania na kũmũthitanga. Onawe ũguo noguo kanitha-inĩ wona wĩna andũ 200 menya hau no ũtarĩ andũ aku ũkore nĩ andũ 3. Acio angĩ othe mena roho wa ũfarisai gũkuma thutha nĩ ũndũ wa anointing, ũhore ngari ciao itikagwe, ũhore ciana ciao ihĩtũke kĩgeranio, no kũngĩtua gũikio mahiga nĩ mangĩkorwo marĩa gũikĩria mahiga. Ũguo tũtitungataga andũ nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, tũtungataga Ngai nĩ tondũ na Jesu oigire oka gũcaria na kũhonokia kĩrĩa gĩkĩte atĩa. Nĩ twakĩaririe ũhoro ũcio wa atumia acio na Ngai witũ agĩtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ tondũ wa request ya andũ rĩ tũgeciria no tũhutie ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Nĩ tondũ aya nao makararirie Jeremia makĩmwĩra ithuĩ tũtingĩkũigua Jeremia na tũtingĩathĩkĩra Ngai ũcio waku. Nĩ tondũ na athuri atumia aya rĩ marĩ ahiku, ngwĩciria angĩ magakĩhikũka na angĩ marĩ o kwa athuri. Na maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ atĩ athuri ao rĩ matiamenyaga atumia ao nĩ mahoyaga ngai cia mĩhianano, ũguo matiataũkagwo. Ũguo rĩ athuri monaga atumia nĩ moimagara mageciria nĩ crusade yeka atĩa, mageciria nĩ fellowship yeka atĩa, no mathire kũrĩ ngai cia mĩhianano, mathire ũhoi-inĩ wa mĩhianano, mathire ũragũri-inĩ, magacoka magoka. Athuri mamakire monete ta imagine wonete mũtumia ũĩ wa kanitha wĩna gĩtambaya gĩa Theophilus akiuga tũtigũkũigua Jeremia, tũtikũigua Ngai ũcio waku, ithuĩ tũtungataga ngai ingĩ. Ũguo rĩ nĩ mekire wega nĩ kwaria tondũ Jeremia nĩ amataũkirwo. Ũndũ ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So rĩu no tũthome, rĩu no tũthome. Tũkwambĩrĩria verse 1. Haya, kitambĩrĩrie Jeremia 44 verse 1. Nyambĩrĩrie gũthoma thome tũmĩraini twĩrĩ na Pastor Dani twĩrĩ kana tiguo. Haya nawe twĩrĩ murata mwende twĩrĩ. Ũguo ndathoma twĩrĩ harĩa ndakinyio kamenya hau hangĩ nĩwe Pastor Dani. Hau tũtigũkĩamba twaithi tũgĩtaũraga. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia ĩkoniĩ Ayahudi othe arĩa matũire bũrũri wa Misiri, o acio matũire Migidoli na Tahapanihesi na Nofu o na bũrũri wa Pathirosi. Akĩrwo atĩrĩ
Jehova munene wa ita owe Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ nimweyoneire ũũru wothe ũrĩa ndehithĩirie Jerusalem ona matũũra mothe ma Juda na rĩrĩ ũmũthĩ nĩmatigĩtwo oro ũguo magakira ihoru na gũtirĩ mũndũ ũtũũraga kuo. Nĩtwaigua kiugo kĩu. Itũũra rĩrĩ rĩa Tahapanihesi na itũũra rĩa Nofu na itũũra rĩa Abirosi na Migidori na Misri matũũra matano na Misiri nĩ matũũra matano na nĩguo andũ aya matũire na nĩguo ndũmĩrĩri ĩno ya Jehova yakinyĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. No ndũmĩrĩri ĩno rĩ yakoniĩ Ayahudi arĩa othe matũire thĩinĩ wa kĩ wa bũrũri wa Misiri na nĩo matũire matũũra maya magwĩtwo na matũũra maya marĩ matano rĩ ndũmĩrĩri ĩno ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia rĩ akĩrwo Jeremia nĩmwĩyoneire ũũru wothe ũrĩa ndehithĩirie Jerusalemu ona matũũra kana tiguo maandĩko maroiga mothe ma Juda. Ũguo andũ aya nĩ marĩ na maitho ma kuona atĩrĩrĩ na gũtaũkwo Ngai ũyũ rĩ nĩaninanaga, Ngai ũyũ nĩahonokanagia, no mathiaga na mbere na kũnyũrũria Ngai na no mathiaga na mbere na kwagarara watho wa Ngai tondũ arerwo atĩ nĩmwĩyoneire ũũru wothe ũrĩa ndehithĩirie Jerusalemu ona matũũra ma Juda na rĩrĩ ũmũthĩ nĩmatigĩtwo oro ũguo magakira ihoru na gũtirĩ mũndũ ũtũũraga kuo. Ũguo Ngai nĩaninanĩte, Ngai nĩatheretie, Ngai nĩahatĩte, no ahataga nĩ tondũ wa waganu ũrĩa warĩ kuo na ahataga nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa warĩ kuo. Na andũ aya Ayahudi makerwo nĩmwĩyoneire na maitho ona ũmũthĩ no twĩre kanitha wa Ngai atĩrĩrĩ andũ nĩmeyonagĩra Ngai akĩninana na andũ nĩmoĩ na makaina rwĩmbo Jehova nĩ mwaki na wakwĩya magakwĩya Jehova ni mwaki. No matiretigĩra mwaki ũrĩkũ, matiretigĩra Jehova ũrĩkũ, matiretigĩra Ngai ũyũ. Ngai witũ nĩ mwega tondũ nĩekũrehithia thayũ thĩinĩ wa andũ arĩa megwetha thayũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩekũrehithia gĩkeno kũrĩ andũ arĩa mekwenda no mũndũ wothe ũkũbatara ũũru rĩ githĩ towe gũkĩwona, mũndũ wothe ũretia mbara githĩ towe ũragĩtia githĩ towe gũkĩmĩona. Ũguo nĩ wega twĩhoke Ngai na tũtwarane na Ngai tondũ nĩtwĩyoneire Ngai ũraninana, nĩtuonete Ngai ũrambararania, nĩtuonete Ngai ũrahonania na nĩtuonete Ngai ũreka maũndũ manene. No tũrakararia uge wa Ngai, no tũrakararia uge wa Jehova na no tũroima njĩra-inĩ cia Ngai. Yes. Kamũra-inĩ ga gatatũ Pastor Dan. Kamũra-inĩ ga gatatũ kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa andũ akuo mekaga wa gũthirĩkia nĩguo ndakare nĩ ũndũ nĩ mathiaga gũcinĩra ngai ingĩ ũbumba magacitungatĩra o iria matatũire moĩ o ene kana inyuĩ ona kana maithe manyu. Mwari wa inya no rĩrĩ nĩndatũire ndĩmũrekagĩrie ndungata ciakwa ciothe cia anabii ta arĩ kũroka ndaroka gũkĩra rũcinĩ tene ndĩcirekie ngiuga atĩrĩ tigai gwĩka ũndũ ũyũ wĩ thaahu o ũyũ thũrĩte mũno. Amen. Koguo andũ aya nĩmagiragio nĩmatũmagĩrwo ndũmĩrĩri na no igua kĩrĩa kĩarakaragia Ngai rĩ andũ aya matiganire na Ngai ũrĩa moĩ magĩũka kuoya Ngai iria cio o iria matatũire moĩ o ene kana inyuĩ kana maithe manyu. Koguo Ngai ici cia mĩhianano na ũrĩa andũ mareka ndagĩka-inĩ ici rĩ ũrĩa andũ magĩrĩrĩire Ngai cia mĩhianano no igua o maticiũĩ maithe mao matimoĩ onao matirĩ maigua ũhoro wacio no nĩ makinya kũrĩ ndũrĩrĩ na mambĩrĩria kũrongoria Ngai ici cia mĩhianano na nĩ Ngai andũ meigagĩrĩra gũthiĩ mũndũ akegiritania na kĩhinya tondũ andũ meciragia atĩ
ati gukorwo ina ngai ya mihiano ni guthi woe kinyoka wi ohena wike maundu maria mangi mundu mena ngai nyingi muno cia mihianano ngai iria o enyewe mataciwe maithe mao mataciwe manyina matamo maciwe ona maguka maitu maria metoro maria makomire maticiwe tondu andu marathi makoya ngai ici mundu ni agutonya handu riria heo akerwo thie na gatauro gaka katauro gaka urihuraga na konyanya ni ndakaka mahinya urihura na konyanya ukiga uguo andu makagura andu meuka magure muno niguo meragwo no agiciria atiriri we ndaritari-ini ria ngai cia mihianano na ungiuria nyinari kana itheri matio na kundu mandagia nyanya kana nyanya ihakagwo maguta macio kana marangi macio mandai muno koguo mundu ucio ni ingira thiini wa hoi wa mihianano no ndungiuge thiini we ungimuria ukura ni ndiri hoi wa mihianano no gatamba gekithio ki kana agathia akaheo tuindo tukohanio akerwo thiige rungu rwa gita mundu ucio ni tuika muhoi wa mihianano koguo nikio rigwo marerwo atiriri ngai iria inyui inyui mutaciwe koguo ni namba nene ungituiria ingirite thiini wa hoi wa mihianano ni mundu urathie interview ndanathie kigongona-ini kuhoerwo agathie handu na hau akerwo atiriri wenda guthie interview tigirira no wathi na karamu gaka kana nguhe gibete wona wakinya ku wabici gwika atia gibete kiu utige no amurika ritho ria mundu ucio uragwikithia interview koguo ukimoriria hakiri ciaku ciri o itire he ngai ihe interview no tondu ni ru utige maitho make na mamurika ki iyo ni mihianano ni ngai wone no iro cika ni ngai ya mihianano nikio igwa marerwo ati ngai ni inyue mutaci ugoro wacio ni cio andu marainamirira ni kuri andu taru ni kuririkana bishop ni kuri andu manoka magikwo deliverance ona murata mwende wana mona muno tondu warutaga njatha-ini mundu tarenda kuruta harvest wanona uguo gakuoganire gagithondekwo akirwo hinya waku wothe wihana gatikana huru gatikana hutio ni mundu ndari ngorokina na kagikaranunga muno yes na hari bara riria wamwirire ndirakuhoera wina nyamu iyo ruta tondu nginya andu maroka nginya na nguo cia thiini mundu agoka ukamurorwo atondu ni ritwo tondu ni dirikanaga ukimwika deliverance amenyiteire haha ndarenda umihutie tondu wathire erwe kirageno niyo ina hinya ki koguo mundu agatura augaga ati ni kaindi kihoya mihianano no mani ati wahoire mihianano tene nikio igwa ti ngai iria andu matihoyaga inyui muticio mundu akenja mwana njuire agathie gatwara kuri ithondeka goti athi gucitwara nduri muhoi wa mihianano muhoi wa mihianano ni kindu giothe muhoi wa mihianano ni mundu watiga kuhuthira hinya wa kiugo kia ngai na ndore kamera ici cia pro hinya watiga kuhuthira hinya wa kiugo kia ngai ambiriria kurongoria mahinya ma mihianano ngai cia mihianano the moment mundu ambiririe kuya ati ni gatambaya gaka ona nginya tungaturu maratogothira gutwika atia nigetha andu magwe kindu giothe kiarogo maithenya-ini ria ngai mundu ucio aratarago ni wa muhoi wa mihianano ni kuri andu mahuthagira nginya njuire ni kuri andu tunyui nyonete maroka makagiria mundu to ni eriwo njuire yake ikaragia atia ikaragi ugu na ndakana menyite na nero ndakana mioke ndakana mechanure koguo uguo niguo andu aya mekire nikio niguo ngai arauga atiriri ngai arakarite ni andu aya matuire bururi-ini wa Misiri mabururi ma matano ngai agacoka kamahe a good example ya Juda na Jerusalem makirorora Juda na Jerusalem ndamahurire gugikira ki ihoru no menyeta kundu ta Juda rire ti itura ria Jesu Kristo no ni tondu wa waganu makiro ndamahurire wika atia wikira kina gukigia ihoru koguo andu aya ni marona no matiraigua ni tore na ithu Kenya turarorire turona mabururi maria mangi uria marahura gutukoga oguo no riu andu makihonoka kimusimu kiho riu thaa ici andu ni magwite no ni turona uria ngai arekire mabururi macio mothe aroraga noguo nginya guthikanagwo uria gutari kuonekana koguo ri
ngai arotuteithia Amen. nigetha tutue matua makwaga korwo wikare wihokete thaka angikorwo ni guthambia nyumba ni thambio na thakame ya gaturume Nĩguo. ti kuga turauga andu matigathambie nyumba to kuri mundu ngiuma murata mwendei athiugie atiriri twiguo tutigathambie nyumba ku angikorwo ni kwirorerwo therithia kindu taruga ndore mathia makanyita mburi makaheana mburi wathikiria murata mwende igathie gathinjirwo mugunda tatho gaitwo koneria maguru makahando mainamanite ururime rwa mburi rugekirwa ha iyo ti mihianano Nĩ mĩhianano. mundu ucio ni murombori wa mihianano aria matwaraga tumwana twao tukagimare kundu tugathi kurutirwo magongona mwana ucio no mutonye thiini wa mihianano Nĩ wamũtonyia. koguo andu aya matikae gwiciria ati andu aya Yahudi ni nyoka mathia manyitite o makiuga ithe turerongoria ki mehithiire tukai tuingi na nikio roigwa ngai aroiga gutiri undu muhithe thiini wa mathayo Jesu akiaria utakagurio no rehwo theri-ini uguo niguo andu mahithite ni kuri andu mena bangle kuri andu manoga kanitha kamwira ruta bangle iyo niki akuragie niki ni kuri andu ingi mena mbete woreshirishi ni marriage ring but ni one moi niki kiao ni mihianano yao mamithondekete koguo ri ngai arotuteithia Pastor Dan harĩ ndo kuongagĩrĩra. na nikio anga marerwo atiriri kiria kierikana kiria kionekanite thiini wa andu aya ni uhoro wa guthirikia ngai niguo kiugo kia ngai kirauga ni guthirikia niguo ndakare uguo ni undu matura meragwo agacokera agakanio agacokera mundu guthirikia arenda marakara ma ngai marahoke nigetha ambiririe kuruta kana ambiririe gwika undu uri arenda kuwika na haria rugongo ni tuthomire twathomire ni Bishop Tero atiriri ati muticũthĩrĩrie muone matura maria mathirikirie uria ndekire nigetha mwirute na mwifundithie nao uguo ngai angirotuteithia amen tutikae kuigua tu no kuigua turaigua no tutiracenjia kuu nikuo guthirikia ngai ukirwo tigana na maundu maya mundu ario hau garuruka mwana wa ithe witu mundu wa ithe witu mundu arathio na mbere na muturire wake arathio na mbere na muturire guthirikia ngai kunyururia ngai ugatuma kana gugacungiriria marakara make marahoke kiukia ngai kirauga atiriri na ati undu uria mekaga munene muno ni igongona rinene muno mekaga ni undu mathiaga gucinira ngai ingi ufumba igongona inene muno ria rikonie ngai magathi gucirutira ngai nyene magacitungatĩra ũbumba magicitungatagĩra ngai angirotuteithia na nä gå cina ufumba nä twä rä ga gå cina thä wa Theophilus na nä å rikanaga tene na tå tiä ga koguo Pastor Dan tuthaithe muno ngai atuteithie tutikae gutuika ati tuteng'era kwa ngai riria tuthirire no riria twina hinya witu turathie kuurutira kana hinya ucio turautwara magongona-ini matagĩrĩire tondu ufumba ithe ti igongona inene uguo mundu riria ena hinya wake utwara mundu hindi ria na mbeca ri acitwara kundu kungi ngai cia mbari mundu uyu hindi ria araria na aranyua ndararirikana ngai rie na icoka cia mwiri ati ngai riria ndirathie maguru ndathima na ngari ndarathimwo nayo iyo iripakagwo kirabu igongona iyo no ngai ingi ya mihianano iyo no ngai ingi ya urathie kuruta igongona tondu ngari ni kuheanitwo ni ngai mundu uyu arathaitha ngai riria atari kindu no riria agia kindu akirongorerie kana agitwara kuri ngai nyene ni urero niki kiratuma uthirikie niguo na wathirikia marakara makwa no mari arahuka na marahuka ni hari undu ndirekite no na hari we no gwika arauga ati ngai ni mwaki uninana ni ucinaga no uguo kaba gutura twihokete ngai na tumucuririe kiuge ngai kirarikirie kuga atiriri ati magasi ufumba magacitungatira o iria
matatuire moi o ene kana inyui ona kana maithe mai uguo ri kogo nacio ene Ngai maticioi nikindu kuigirira nikindu kuigirira tonyo yatiriri ino tio sosi ya kirathimo giakwa ona tondu ndeyohania na kindu giki tigo sosi ya kirathimo giakwa uguo mundu ni oikihumo gio tonga wa ni oikihumo kia mutumia ni oikihumo kia muthuri haria murutire nioi ni maruine maundu mamangi mothe ni makuigirira ukite akeohithania koguo na ganga matiui ni Ngai icio mahoyanĩtie naku no amata nĩ kwĩguo nginya arogi ona gũthiaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩa-inĩ kĩa Muslims rĩmwe Ngai nĩ ananjĩhokera kũingĩra kuo na njĩra ya cioneki na njĩra ya maũndũ matiganĩte mangĩritũhĩrwo nĩ maũndũ rĩ makwĩraga uliza wenye vitabu na wenye vitabu sasa ni sisi uguo nĩ moĩ kwĩ Ngai na nĩ metĩkĩtie Ngai witũ atĩrĩrĩ nĩ aheanaga ũũgĩ nĩ aheanaga ũmenyo na nĩ moĩ wenye vitabu wengi wao hawana wivu nĩ moĩ no mwĩke ũndũ na kĩo gĩtũmaga wone ona makinamagĩra mĩhianano rĩ muthenya wa Friday ukoragwo muthenya wa magongona kana rĩngĩ muthenya wa Tuesday kana Wednesday kũringana na mĩthenya ĩrĩa mamũrĩte kuheana kwao rĩ maheaga Kristiano nigetha moige mbarikiwe tondu nĩ moĩ kĩrathimo kĩa mũkristiano nĩ gĩkinyanage ũguo nĩ moĩ nĩkĩo genuine na nĩkĩo original thĩinĩ wa kanyũmba-inĩ karĩa mũndũ ũgwĩtwo Firaũni etire gwake rĩ mahinda marĩa Musa arekirie mũtĩ ũgĩtuĩka nyoka rĩ we ndũkenda kũmenya ndamenyeire kũ no gakoragwo gakĩtwo na kona 8 na kona icio 8 rĩ kanyũmba kau getagwo Kusimu na noko gakagwo nginya mĩthigiti-inĩ ona ũmũthĩ ona mabũrũri ma nanja na kanyũmba gaka getagwo Kusimu rĩ ona ingĩũrio ona kana nĩ nguga ũguo nĩguo kũrĩ na gwakarario tũingĩre na ndĩmere nĩ gaka kanyũmba gaka getagwo Kusimu gako gakĩtwo na kona 8 geka round niko moyaga mĩhothi yao yothe magatwara niko moyaga mĩena yao yothe magatwara niko moyaga hinya wao wothe mageka atĩa niko Firaũni athire gwĩta agwake na aragũri ake na nyoka ciake no nĩkuo cikaraga nĩ kũrĩ thito ya maũndũ maya no ũngĩũria kĩhumo rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩheana tondũ Ngai ici nĩ Ngai cia kwĩigĩrĩra na nĩ Ngai itarĩ kĩene na Ngai itarĩ kĩguni na nĩ wega tũkinye level ya rĩrĩ tarĩu andũ aingĩ akristiano aingĩ rĩ maticeragio kwa Buddhism mwana ũrĩa Buddhism mahoyaga Ngai ciao maticeragio kwa Hinduism maticeragio kwa Ithiramu maceragio o igũrũ heavenly experience kũu no kũmokaga na riboti yakuo no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mahũranaga na kiugo kĩa Ngai rĩ kũu kĩngĩ matwĩraga maceretie nĩ tũkwenda ũtũgarũrĩre Ngai atũcerie kũrĩ thũ citũ kũrĩa irĩ nigetha tũmenye atĩrĩrĩ tũrarutĩra Ngai ũrĩkũ wĩra na tũraũruta tũroretie nako ũguo Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ ndakena Pastor Dan nĩ tondũ wa kiugo kĩu na Reverend Rachel na nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ mahinda marĩa tũratũra rĩ andũ marahoya Ngai matoĩ na andũ maratungata Ngai Ngai matoĩ ũhoro wacio na Ngai ici rĩ nĩcio ikũnina thĩ na nĩ cigũtũma andũ maharare nĩ cigũtũma andũ matharare nĩ cigũtũma Ngai ahukie Jerusalemu ahukie Juda ahukie matũra marĩa matũrigicĩirie na maũndũ macio mothe nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũthomithia yes rĩu twĩ kũ verse 4 rauga atĩrĩ ndĩkĩrĩrie hau ma 3 na 4 na rĩrĩ atĩ nĩ ndatũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii tarĩ okoroka ndaroka gũkĩra rũcinĩ tene ndĩcirekie ngiuga atĩrĩrĩ tigai gwĩka ũndũ ũyũ wĩ thaahu o ũyũ thũrĩte mũno nĩ ndatũire ndĩmũtũmagĩra ndungata ciakwa cia anabii ũguo ũhoro wa gũkania ũndũ ũrĩa ũrawĩka nĩ ũkanĩtio ha gũkanio wĩ mũkani ha kwĩrwo wĩ mwĩre ũguo rĩ ona thaa ici no tũre na no tũraigua no tũratũmĩrwo anabii nĩguo tondũ nĩ kiugo tũrathoma na no ũkorwo we wĩ hau kana niĩ ndĩhanĩrie kiugo gĩkĩ kĩrarĩria nĩguo garũrĩra mũrũ wa ithe witũ tondũ
tukiuga Ngai kiuga ati ona thaa ici no ndoire ndumutumagira nabi garurirai tigai gwika maundu macio mari thau cokerera Ngai niguo kire wina kio gitari kirathira garuruka ucoke kwi Ngai niguo o ucio mwene kihumo gia kirathimo giaku mugarurukire koguo haha Ngai etwire matumagira andu anabii ake tari kuroka aroka komokiria rucini tene ri Ngai ni aheaga mundu grace period ya ukiagana agakuheaga warning wirire tiga kwagana tiga gwiko koguo Ngai ni aheaga andu Ngai ndarokaga rucini wete ruhiu oragite andu kana mwaki ni akoragwo ambite kuroka kumahunjiria na akakorwo ambite kumahe horo kugerera tunini twa anabii kugerera tunini twa andu ake Ngai witu ni mwihokeku na Ngai murata mwende ni ukirire muno Pastor Monica tutathomire muraini wa 5 na wa 6 haya tuthini wa Jeremiah 44 muhari ni wa 5 no matigana kuigua ona kana gutega matu niguo magaruruke matige waganu wao na matigane gushinira Ngai ingi ufumba. Number 6 undu ucio niguo watumire ona njira-ini cia Jerusalem ni daruga undu ucio niguo watumire mang'urika ona marakara makwa maitike mang'urika ona marakara makwa maitike makane matura-ini ma Juda ona njira-ini cia Jerusalem namo nimakia nagitwo magatigwo oro uguo makirite ihoru ota gutarie umuthi. Amen. Ngai akiri mwega tatwira watagukwatia hau Pastor Monica ati tondu wathomo igatiriri no matigana kuigua ona kana magitega ona kana gutega matu niguo magaruruke matigane na waganu wao matige gucinira Ngai ingi ufumba matige kurutira Ngai ingi igongona matige kwambararia Ngai ingi undu uria ndirateithio ni roho wa Ngai uhoro wa maandiko maya thiini wa Jeremiah 44 kwambia 5 no matigana koguo matu mao nimekirite undu wa kwaga kuigua Ngai uhoro ni urarekio tandu kuma hari rugongo ni twerwo arekagia adungata ciake kana anabii niguo moke marehe uhoro anabii makarekio huthire for example nani makarekio oda hingurira TV ngakora ni kiugo kia warning ndahingurira radio ndirakora no kiugo kiria kia warning no ni ndiroerera ne ahunjie ni yakuhunjie mathaa ici maretha mbeca na undu ucio tondu na undu ucio ni it's a continuous thing umuthi ngiuka kwire Bishop Cenjia Reverend okete na Bishop Cenjia Pastor Dan Bishop Cenjia ukuona ta aya mrenda kuria na ithui yani nika mtindo kare kaumirite mapasta marenda kuria ke na ithui kogo makaikia moko mako yini tuli twamumenyerire murenda gwika gukake kuria na ithui no matiga na kuigua tondu hindi wigua ndumiriri ya mbere ni ecokera undu wakire ni wecokera ni uthiaga ugaikara thuku gatiriri undu wecokera maita meri muturire-ini wakwa ni undu wake undu uyu wa happen thini wa wiki eno maita meri ni undu wake ukambia guthuthuria thini wa thi yake roho niki undu ucio wa happen no ya matiga na kuigua koguo uhoro wareho matia concentrate matia no undu wa kuyukia uhoro wa Ngai niguo mecirie niki giki turerwo niki undu uhoro urarekio thini wa matura maitu ni undu wake mambie kwinyihiria Ngai mambie guthi kana mambie gutungatira Ngai tondu maandiko marauga no matiga na kuigua ona gutega matu
niguo koguo matu mao uguo matiere na ihinda rĩa gũthikĩrĩria tondũ gũtega matũ-rĩ nĩ gũkira ngũthikĩrĩria matiere na time ya gũthikĩrĩria matiere na time ya gũtega matũ maigua ũrĩa kũrerwo kaba makararagie maigue aya matiiguaga mwana wa ithe witũ matiiguaga kana gũtega matũ tũ mũhari wa 5 niguo magarũrũke matige waganu wao koguo mangĩategire matũ na ũhoro ũcio nĩ ũngĩahotire kũmagarũra Ngai amathare kuma ũũru-inĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai ararekereria kĩũndũ kana maũndũ kana ihũra ukona mundu mukristiano kana believers ni twakorwo affected to believers no ni believers aria tutategagira Ngai umato ni gutandu uhoro ucio ararekia wina power wa kukugarura koguo ndararekia tu uhoro wa gukumakia na gukuhahura ni undu uria wina hinya wa kukugarura kuma njira-ini ciaku koguo ya matiategaga matũ na matiguaga tondũ marĩ busy na Ngai ici matoĩ ũhoro wacio na tukiaria ũhoro wa Ngai icio nĩ ndaririkana ũndũ tũgĩkora nĩ tũiguaga ona thaa ici nĩ mawĩkaga kũhakwo maguta ma ngũrwe ciana cihakagwo maguta ma ngũrwe atĩ nĩguo marorwo maitho moru madakanyitwo nĩ maciri ndona atĩrĩrĩ we wĩ wa tene angĩkorwo nĩ ũkorereire maguta ma ngũrwe makĩhakanwo-rĩ rĩu nĩ wahakĩtwo mũrata mwende umbũra icio kĩ haha nĩ iwe arĩa toka wakĩtwo mũigana angĩkorwo nĩ marĩa tutia amaruto ijuwe ni horo wa kuhakwo ni mami gukorwo ngigire ano twamwire tugikora tukiorie ciana cio ni kimanuga maguta ma ngũrwe ciana irĩkũ tukimurire kimanuga maguta ma ngũrwe magĩtwĩra mamu wa merire methamba matano manyũmba makihaka maguta macio ma ngũrwe niguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũru ũkũmona matikunyitwo nĩ ũru ũrĩkũ tukimera ithuĩ tũtihaka mwarĩ na nyambura na Ruben na Jimmy rĩu tukihaka rĩu ti mami watũhakire nĩ ithuĩ twehakire kũmũgaĩra maguta metwĩire mamu ndangĩtigĩra no twĩhakire rĩu twehaka tũmĩrire harĩa center kũrĩ aya kabira tondu twendu ni kabira tugetera matũrore ki ũru moto mwende tune o magĩtukiria maitho macio tune uria maguta maya makuria turenda kuona uria magwika ki maguta maya magurure makuhura mutumia uyu atorora na ritho rio tugikara tukiona gutiri undu wothe urabe tugicoka ki muci riu ni mwacokire kuyangarĩ asa tutiecokia tondu mami nĩ aiguire Google ciranunga no hakaukage nĩ history tondu atunyuire mbara ĩrĩa twamwĩrĩ tũrarĩ kwa nyina ng'ania nĩ he tũrahakire koguo tũmaũndũ tũrone twa ngoma tarĩu ngĩũria andũ mahũthagĩra cumbĩ nĩkĩ ati tondu ũrĩa ũhũthĩrire Elisha wa ũhũthĩrire maĩ meka kĩrĩa koguo none kinya ciana tarĩu aya-rĩ none mũrata mwende makanyitana na nyambura ya nyina acikwa kabuku na Ruben na Jimmy ati mathi kwa maguta ma ngũrwe ona tibathi mathi ya kũhakwo oiga atĩrĩrĩ nĩ gũthikĩria statement mathi kũrĩ ciana icio makĩigua nĩ maranunga maguta mama igire manungaga no ndiũĩ atĩrĩrĩ mamenyire atĩa ũrĩa maguta ma ngũrwe ndeciria mathomaga nao Sunday school na rĩu magĩthiĩ gwĩka atĩa makĩkĩheo nao mehake na nyina wa ciana icio iga atĩrĩrĩ ndangĩamaheire maguta mainũke namo Nitawicirie ikorwo maguta macio mutumia ucio kuria gerete ni kuhewa heto murata mwende ni ukuruta igongona riu atwirire atiriri okorwo ni turenda twire mami witu athie kwi mamu wao amutware kuria magira maguta ma ngũrwe riu ndũtingĩrire nyina nderie tuthie twirwo uthie ugire mundu wa kwirwo riu mugithika thĩ
twetereire turorwo maguta maya marutaga wĩra rĩu nĩ mũrakanjũrĩtĩrĩrĩ kũni nĩbathi kazi kũmũrera mako matarakiruta wĩra rĩu tũgĩte njĩracerere kũu na waikare hau thutha matiraruta wĩra tũkĩinũka mũciĩ ũguo inyuĩ mũgĩthiĩ kambĩ mwathiaga mbara mwathiaga maguta marutaga wewe ciragia kabira cigwĩka atĩa magĩikia rĩu twĩrwo magĩikia maroho macio moru macio matakĩgĩ mwana maguta ma ngũrũwe nĩ megwĩka kĩ nĩ mekũrũa rĩu tũthiĩ kuona maguta ma ngũrũwe ũrĩa marũa na maroho maya kũrĩa matũra nyambura no Ngai no niĩ tu ndametĩte tukako kũrĩa nĩ ikorokera Ngai ndamerire tumbũrei no mami nĩ agĩtũhũrire na agĩtũhoera na nguo icio iria twĩkĩrĩte agĩcihoera na agĩtwĩra tũtikanacoke gũthiĩ kwa mũtumia ũcio na nĩ ma tondũ warĩ mũtumia wa kanitha na warĩ wa harĩa mbere ona nĩ aiga kĩgĩna gĩa kanitha no ena maguta ma ngũrwe ũguo nĩ ta kuuga no mũthĩ ũyũ rĩ maguta ma ngũrwe nĩ mĩthemba mĩingĩ ngai cia mĩhianano nĩ mĩthemba mĩingĩ no nĩ Pastor Dan kũrĩ ona andũ mena cio no mekanitha ta wĩciria ciana cigana cirerwo cukuru hũthĩra kĩndũ kĩna utakuwa number 1 hivi tiguo ciana citũ ciranyua bangi nĩkĩ to kana dawa ciakwa na njohi nĩ kwĩrwo rĩu kikunyũ utafanya nini utakuwa number 1 utasikika maneno wa ngai akĩrĩ mwĩhokeku koguo andũ marahoya ngai mataciũĩ ngai matoĩ tondũ ngai tutagĩrĩra gĩkoma gĩũke kĩna mahĩa na gĩũke kĩnyamũ kĩ magigi no ĩgoka na njĩra ĩngĩ ĩrĩa andũ matara ona ndũkũmenya ũkĩmĩiyũkia kana ũkĩmĩhingũrĩra mũrango tondũ nĩ kĩndũ ũtarataũkwo ũguo rĩ na njĩra ĩngĩ Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ to mũrango wahingũka ũtonye nĩguo nĩ ũririkanaga he mũirĩtu wokire njatha-inĩ warĩa wa kabira fulani ũhotahotaga gũthiĩ gwĩtuĩka nĩ koragwo arauirwo akĩonje mũgima agĩthiĩ wĩra na arutaga wĩra organization-inĩ o ĩmwe nene thĩinĩ wa thĩ no wabici ciao ciakĩrĩ Kenya rĩu agĩthũkio nĩ tondũ wa position ĩrĩkũ nĩ ũririkanaga nĩ tũmindira twa mũtharaba wathiĩ kũmũhoera rĩ akahitha mindira ĩno ndathi kwaria kanjoreria mindira ĩno nĩgetha kũnine hinya no nyita no rĩrĩa Ngai akĩndeithirie rĩ ndathire ngĩmwĩra ruta mindira ici he nĩ mbara na mbu to nĩ cierĩtwo nĩcio hinya wake no mũndũ ũcio nĩ wona mũndũ ũcio nĩ muohe tondũ mindira itirĩ ũndũ ingĩmũteithia itirĩ ũndũ ingĩmwĩkĩra onokorwo okĩte nĩ tondũ wa thĩna wa kuonjeretwo nĩ ambĩrĩirie nginya kũinaina gwĩka atĩ narĩ mũirĩtu mũthomu mũno agĩthũkio mũno no Ngai witũ nĩ mwega tondũ nĩ akĩmũhonokirie ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ githĩ to ta kuga mindira ici Pastor Dan no ta tũmaguta tũtũ twa ngũrwe tũrĩa mũrata mwende mahakĩrwo no ta tũmaguta tũtũ twa ngũrwe tũrĩa andũ mekaga atĩ tathiĩ na mbere Pastor Monica na kamũrĩmi andũ maroria ũhoro wa cumbĩ nĩ mauga nĩ twagweta ũhoro wa cumbĩ twagweta ũhoro wa cumbĩ tondũ rĩrĩ nĩguo wahũthĩkire hĩndĩ thĩinĩ wa kiugo githĩ tiguo rĩu andũ nĩ metĩkĩtie atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kũndũ kũna ũiguaga andũ marathiĩ bũrũri mũna mũndũ agathiĩ agoka na icumbĩ rĩake rĩ solid rĩ ũmũ kĩhiga kĩu atĩ akamethuranga ndageka kĩ so kũrĩ andũ nginya ũmũthĩ ũmetĩkĩtie atĩrĩrĩ ũhoro wa cumbĩ na nĩ ũingĩraga ũrĩa ũhoro-inĩ wa mĩhianano atĩ ndathiĩ kũrĩa ndaheo cumbĩ thiĩ njite nyũmba kana njitĩrĩrie ciana ciakwa mabuku kana hihi gacumbĩ gaka ta no kũringana na mũtumia okire agĩtũrerirwo ekire gacumbĩ gaka kĩrĩ-inĩ cai-inĩ wa ciana ciake kanini magĩthiĩ cukuru makanyua koguo ciana ciake nĩ irĩkoragwo cirĩ ngitĩrĩru ũguo ũraigua Pastor Monica so ũcumbĩ andũ nĩ maũhũthagĩra tarĩ rĩrĩ no matiramenya wanafikiria nĩ kinga
no nĩ mũhianano to kĩndũ kĩu kĩarũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ya Jesu Kristo tondũ nĩ kũneo waneo werwo atĩ thiĩ hĩ nĩ kinga yaku cumbĩ ũyũ wĩitage ũgĩthiĩ andũ nĩ magatũra andũ athiĩ na thakame ya Jesu Kristo agĩitaga thakame ya Jesu Kristo egũtũra na gacumbĩ gaka agathiaga nako ti andũ amwe kana erĩ Pastor Dan magĩkwĩra haha marahũthĩra cumbĩ nginya ũmũthĩ ũyũ na ndũngĩhota kũmũruta hau nĩ tũraonaga andũ nĩ mohagwo kabango haha na nĩ kũrĩ andũ angĩ rĩrĩ kwĩ noti ĩrĩa thiaga ĩkahoerwo athuri agatũria noti ĩyo waleti-inĩ atĩ ndangĩmĩruta hau to nĩyo ĩtaga mbeca iria ingĩ maũndũ macio mekuo Tarudi Grace Roman anauga ati mimi niliambiwa nitumie maji ya chumvi nioge nayo na nioshe nyumba nayo. I did it but I asked God for forgiveness. No na Grace Roman no na rudari tigana na murata mwende tona kira hudhiriki sumbe maguta magoro ria kihudhira sumbe no riri tururutani ni wa riri ni kurindo tutwite tumihianano no tutiramenya na tutirataũkwo ni kuri tundu tutwite ngai citu na ticio ngai na ni kindu mundu kindu kia mihianano mundu ndagiraga kigongona-ini kia ngai mutura muoyo agiraga kigongona-ini kia ngai cia mihianano ni kindu kiu kia mihianano kigiragwo ngai-ini cia mihianano kigongona-ini gitari na ngai mutura muoyo ithiro na winyi kiria araiga atiriri ni ndikiri na gacitaroth gacumbe na gakiugambu niwe ni kuri andu nginya riri kanyamo karia mekagira cumbi ucio gatingihutio ni mwana na gatingihutio nginya ni muthuri kana muthuri ndagareka kahutio ni mutumia tondu ni gakai no andu matirataũkwo no ni wega kwira andu horo uria wi wa ma tondu maundu maya mothe ri mathateire kuri andu matengeraga magiciria ni teithio mathi gwika atia mathi gwetha no gutiri uteithio wiku uteithio uri kuoneka kuri kanitha wa ngai na kuri andu wa ngai ni kiugo giki kia ngai tondu nikio gikuohora andu na ngai witu no mwihokeku na no wega tukorwo ni mwahurirwo ni nyina wa nderi na ngai agathime nyina wa nderi akimuonia maguta maguru ri maregire kumuriria niki kuri nyina wa nderi na mwathiite mbara kaza tuhura twere mutire maguta macho majine tukora maguta macho magutina ndaibodo ni tawrago uja bravo gani ni dama tuani ngai tuno mwihokeku ni maruma traria ni tondu wa andu wa ngai na ni tondu wa kanitha wa ngai Mwarauga PN Ian Craft Sakaugatri. I went to visit one of my relative and I realized that every room had a pumpkin and a lime on top of every window. I asked Joseph Tushikie the purpose. They told me ati bila hizo wao huwa wanawekelewa mizigo na shetani. Lule ino pumpkin niki ni irenge wakimakio ni irenge kajo tathiite nawe kundu tugakora cucu kuagwo ni iguru no ndikana cucu ni wakuagwo gwakere ni iguru ni igite na twakinya mwakinya kumuta mugaithĩtie Kenya bethiũrũrũkio ni mũrata ũyũ wakwa agaikarĩra nguru na cucu ena mĩaka 85 agagĩthiũrũka na nguru acoka thiĩ ũkome nziroka baba witũ nguru agathiĩ toro aragirio ũguo andũ mena ngai cia mĩhianano akiuga atĩ we nĩ pet no warora ũkona no ti pet gĩkĩ nĩ kĩnyoka nĩ gĩkai kĩa mĩhianano na wenye wanaweka bones za nguruwe kwa shamba na Irene WK yakagwa kuna watu pia wanaabudu Biblia hawalali bila kuweka kwa pilo ni kore masiko magiro mudire ko ni ta uria andu mekaga balde magathambania na mai na matiũ ikihumo kiondocio na rĩu nĩgĩtarũ na keki iria irarugwo rĩu rĩ nĩ irarugwo ci karanda irarugwo keki na ukona keki uria yarugwo rĩ nĩ ta igongona rĩrarutwo tondũ thĩinĩ nĩ ndune mũno na nĩ thakame mũno no ugakora ina kamundu kana ina kana ugakora kana kau karatũranio na gataga ugicoka kuria raici rĩ hari igongona waruta no andu matirataũ kana ingĩgacorwo thĩinĩ gĩciria through that chocolate ũkwenda wakorwo ikiafull ukirora keki ingĩgaconorwo mũhianĩre tu wa dragon wega
ugetinia ri ndurago riu yo rari no we winike nike kitone bathi de muthire ngai witu ni atuteithie ari na ri ithe witu na nä mwakigua twä na problem mwe nä mũgũtũhoera nĩ tondũ wa mũrata mwenge tondũ we nĩ athambĩtio na mangũrwe nake mũcirika witũ mũtungatĩri wa kũrĩa Austria Miss Roman nĩguo nake nĩ athambĩte na cumbĩ nake aca witũ Winiclea ngai witũ nĩ mwĩhokeku no ngai witũ nĩ egũtũteithia tondũ mwendi gũtarwo rĩ nĩ mwendi nginya ngui andũ nĩ maigĩte koguo rĩ ihinda rĩrĩa twatũmagwo rĩrĩ tenyera kwa nyina akakogĩre kanyau nĩ ti ihinda rĩu tondũ nĩ maigĩte nyamũ icio cirĩ mũhianano wa nĩ mĩhianano na tuga mũhianano nĩ kĩndũ kĩgĩragwo kĩgongona-inĩ gĩtarĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo yes ona thaa ici he indo nyingĩ airĩtu marekĩra matekũmenya tũmbangũ twĩho tũrekĩrwo kachini karekĩrwo kũgũrũ-inĩ na ingĩ cirekĩrwo haha kĩrĩa kwa kiuno mũndũ agatũmĩrwo no andũ matirataũkwo nĩkĩ mũndũ areciria nĩ ũthaka no ndaramenya nĩ kĩhumo kĩayo nĩ kĩrĩ na kĩu gĩkoragwo ũcio wa njohero rĩ ũrĩ wa roho wa ũmaraya nĩ wekĩrirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa anabii ndirarikana kana nĩ ngũtuĩria nĩ ha kana nĩ Jeremia kana nĩ Isaia magĩthondeka ngai cia tũbĩa cia thahabu cia mĩhianano nĩ mathondekire mĩcibi ĩyo ya kwĩyoha kiuno no yarĩ ya kũgucĩrĩria arũme arĩa marĩ itũũra rĩu ũguo noguo maingĩririe arĩa roho-inĩ wa ũmaraya matekũmenya na mategũtaũkwo ũngĩtuĩria aingĩ arĩa meyohaga ũguo rĩ kaingĩ nĩ yohagwo nĩ sex worker kana mũndũ nyina na kĩhumo kĩa ũmaraya kana onake na roho ũcio wa ũmaraya na tũnyamũ tũtũ wonaga mekĩrĩte tũpeti tũu rĩ Biblia twĩtĩte tũbĩa tũngai twa mbari twa tũbĩa nĩ arĩtie ũhoro ũcio mũno na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na no tũgũthoma na nĩ tũkũmenya na gĩbini kĩa iniũrũ he mũndũ watũria harĩa kĩbini kĩa iniũrũ nĩ gĩekĩragwo nĩ andũ ta Saũlũ mũthamaki Saũlũ na ũngĩthoma ũhoro wa megenio ma airĩtu megemagia rĩ kaingĩ na kaingĩ megenio wĩgemetie na njĩra ya Kristiano ti moru tondũ nĩ ũkoraga meho thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ma rwĩmbo rwa Suleiman ũhoro wa kwĩgemia kwa mũtumia ũhoro wa gwĩthakaria na ũhoro wa gũgĩikara wega no kĩbini kĩa iniũrũ gĩkĩ kĩa iniũrũ na buibui ikoragwo itaranĩirio ũndũ ũmwe no nacio buibui ikĩgwetwo cikoragwo igwetetwo na njĩra na mĩtĩ ĩrĩ no hau nĩ tũgũgĩtarĩria rita no ti ũmũthĩ tondũ ciho maũndũ macio mothe meho thĩinĩ wa Biblia ũkinyĩte ha mũrata mwende tondũ nĩ wamakia rĩu tiũ hau ningĩ naho gũtwĩra wekire atĩa au ndikumbũra kĩrĩa ya njohero kaini tondũ nĩ twekĩrĩtwo nĩ mũtumia ũngĩ twĩna njambura kĩu kĩa njohero twekĩrĩtwo yarĩ neighbor witũ okorwo no ũririkane mũthuri twarĩ ndikũmũgweta twarĩ ndũgũ mũno arĩ mũbarũria koguo mũtumia wake na mũirĩtu wake twarĩ ndũgũ mũno rĩu twathiaga gũcera kũu mũno koguo tũgĩkora mũirĩtu ekĩrĩtwo kĩnyamũ kĩu tũkĩmũria nĩkĩ ekĩraga agĩtwĩra nĩakũtengeneza nini kiuno itengenezaga kĩ ndiwe ithu tũkĩmwenda gĩtwĩkĩre ũkĩtũtengeneze kiuno rĩu tũgĩke rĩu nĩ wega tũkumbũrania koguo twĩna njambũra nĩ twatengeindicirwo kiuno no nĩ twacokire tũkĩmũria agĩtwĩra atĩ nĩguo mũndũ andũ matikai wasishike uzazi wake no Ngai amĩhiana atĩ nĩguo agaciara nĩguo ahika ndakanaingatwo nĩ ũndũ wa kwaga na agakenagia mũndũ mũrũme wake mwacokire gũtwara kũ nĩ twarutire tondũ yarĩ yake rĩu agĩtwĩkĩra tũkĩheo tũgĩkĩra tũ ndagĩka nini arabu tũgĩcokia nginya nyambura kwenda rute igongona mũciko nĩ ũtwĩroreire
uruta igongona murata mothe nĩ arumbũra maũndũ marĩa mothe meki na tũtirakinya kuota ona nĩtũgũkinya rĩu tũkugaga nĩkĩ njoerere kũmauta ndĩraumbũra nĩgũtũteithĩke nĩ mamwĩrete ihinda inene mama cukuru okabuku wĩharĩrie thĩinĩ wa vaskĩ murata mwende kira tũraingĩra nĩguo verse 6 nĩguo tũingĩre verse 6 nĩguo magarũrũke matige waganu wao na matige gũcinĩra ngai ingĩ ũbumba koguo ngai nĩarakaraga hĩndĩ ĩrĩa mararuta igongona rĩngĩ kwĩ ngai icio cia Baali na ngai icio ingĩ citarĩ njega tondũ otore pastor Dana twĩrire ũhoro wa atĩ mwĩrĩ waku rĩrĩ wĩna hinya no ũgathiĩ kũhotha kwĩ ngai ingĩ na tondũ maandĩko make nĩ maratwĩra kaĩ mũtoĩ mĩĩrĩ yanyu nĩ igongona kana nĩ hekarũ ya ngai koguo hĩndĩ ĩrĩa ũratwara hekarũ ya ngai kwĩ ngai ĩngĩ nĩ ngai ingĩ ũrathiĩ gũcinĩra ũbumba na ratwĩra tũrute mĩĩrĩ itũ ĩta igongona rĩrĩa rĩ muoyo koguo hĩndĩ ĩrĩa ũraruta mwĩrĩ waku na nĩ igongona rĩrĩa rĩ muoyo rĩrĩa rĩmũkenagia kwĩ ngai ingĩ ũreciria araigua atĩa nĩ ararakara hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gwĩka maũndũ ma hũrathoni na nĩ igongona ũrarĩtwara ngai no ararakara nĩ igongona ũrathiĩ gũcinĩra ngai ingĩ ũbumba na bishop tanĩigire verse 6 rĩ Sarah Wanja nĩ ũria rĩngĩ ũhoro wa gĩbini kĩu arauga nĩ arĩ erwo thaa ici kana arute atĩa ta mũrata mwende okay reke tuge atĩrĩrĩ tũtikwenda kwamba kwaria ũndũ tũtatuĩrĩtie ũhoro waguo no nĩndarĩka kwenda gũthomithania ũhoro wa ibini icio nĩ ngũcoka maandĩko-inĩ nĩgetha njarie ũndũ ndĩna ũma naguo no ũma nĩ atĩrĩrĩ kwĩgemia kwa mũtumia gũtirĩ thĩna thĩna ũkaga rĩrĩ mwĩgemerio ũtarĩ wa Kristo kana muoroto wegemia ũguo nĩkĩ nĩtũronaga andũ magĩkĩra tatu number 6 ũndũ ũcio nĩguo watũmire mang'ũrĩka ona marakara makwa maitĩke makane matũũra-inĩ ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalem namo nĩmakĩanangĩtwo makatigwo oro ũguo makirĩte ihoru ota ũguo gũtariĩ ũmũthĩ verse 7 nĩkauga atĩrĩrĩ rĩu tondũ ũcio Jehova Ngai mũnene wa ita o we Ngai wa Isiraeli ekũria ũũ atĩrĩrĩ nĩkĩĩ gĩtũmĩte mwĩhie wĩhia mũnene ũũ ta arĩ kwenda mwendete kwĩyũkĩrĩra inyuĩ ene nĩgetha mwĩninithie inyuĩ arũme na andũ anja na ciana ona tũkenge mũthenge kũu Juda nĩguo kwage gũtigwo mũndũ ona ũmwe koguo nĩ maheo warning mathame mathenge gũtikae gũtigwo mũndũ tarekererie o mũndũ ona ũmwe ona ũndũ ũrĩa wangenia rĩ nĩ kĩũria gĩkĩ Ngai aroria atĩrĩrĩ rĩu rĩ tondũ ũcio Jehova Ngai mũnene wa ita o we Ngai wa Isiraeli ekũria ũũ atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte mwĩhie wĩhia mũnene ũũ inyuĩ ariũ na aarĩ ithe witũ nĩkĩ gĩtũmĩte mwĩhie wĩhia mũnene ũũ tarĩ kwenda mwendete kwĩyũkĩrĩra inyuĩ ene kwĩyũkĩrĩra rĩ nĩ kuga kwĩnina kwĩyũkĩrĩra rĩ nĩ kuga kwĩhũra inyuĩ ene nĩwanyita nĩgetha mwĩninithie andũ arĩa kwĩninithia mareninithia na ũhoi wa mĩhianano na akorota arũme inyuĩ arũme na andũ anja na ciana ona tũkenge mũthenge kũu Juda nĩ kwambĩrĩria gwathana mũthenge kũu Juda nĩguo kwage gũtigwo mũndũ ona ũmwe tondũ kwĩna ngero Ngai egwĩka atĩa kwĩna ngero Ngai ekũgera na andũ aya makĩgerwo ngero rĩ nĩo mareninithia nĩo mareyũnũhithia nĩo maregerithia ngero ũguo nĩkĩo gĩtũmĩte Ngai arakare tondũ andũ aya nĩo magarũrũkĩte magatigana na Ngai ũrĩa we magathiĩ kũhoya ngai cia mĩhianano
na magathii kuinamirira ngai cia mbara. Yes. Kamari ga kanana thiĩ na mbere na mbere nĩ ũndũ wa ũrĩa mũthirĩkagia mũgatũma ndakare nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa mũrutaga na moko manyu mũgĩcinĩra ngai ingĩ ũbumba gũkũ bũrũri wa Misiri o gũkũ mũkĩte kũrĩra ũgeni anga no mũrenda kũninwo mwehere biũ na mũgwatwo nĩ kĩrumi ona mumeneke ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Hau hena ũndũ kĩrĩa ũrario atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mũthirĩkagia mũgatũma ndakare nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa mũrutaga na moko manyu. Ũguo rĩ na mahinda marĩa na nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga nĩ ngũrathima wĩra wa moko manyu moko macio Ngai arathimĩte tũgacoka tũkaiga wĩra wa Ngai thĩ o moko macio marathimĩtwo tũgathiĩ kũnyitĩrĩra kũndũ gũtagĩrĩire tũgathiĩ gũtungatĩra kũndũ gũtagĩrĩire rĩu tũgĩtiga kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai ithuĩ tũnyitagĩrĩra magongona-inĩ marĩa matagĩrĩire atĩ we kĩrathimo kĩrĩa Ngai agĩathĩrĩirie moko-inĩ maku nĩ harĩ kũrĩa we ũthiaga gũgĩtwara na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ mũgatũma ndakare na nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa mũrutaga na moko manyu tondũ moko macio ndathĩrĩirie kĩrathimo no rĩu nĩ ũtigĩte kũruta wĩra ũrĩa wĩ wa kĩrathimo ũraruta wĩra ũrĩa wĩ wa kĩrumi ũraruta wĩra ũrĩa wa kũhĩtithia ũranyitĩra kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire wĩ harĩa niĩ ndĩrenda njeherie we nĩho ũroka ũgathondeka nĩgetha hagĩrĩre na nĩ harĩa niĩ momore ta ũrĩa Reverend aratwĩraga ira agatwĩra atĩ nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩrekagĩrĩrio thĩinĩ wa andũ ĩrĩa ĩtagĩrĩire na ĩkoragwo ĩrĩ ihũra rĩa nga no niĩ nawe tũgoka kũnyitĩrĩra na njĩra ya gũcangĩra moko maitũ Ngai athĩrĩirie kĩrathimo akĩenda kũherithia mũndũ ũcio niĩ nawe tũgoka kũmũruta kũmwethera shortcut niĩ nawe tũgoka kũmwethera akinye na ihenya ũguo ona niĩ nawe tũgatarwo itari-inĩ rĩa kũrumwo tondũ kĩrathimo twĩnakĩo no nĩ tũrakĩ-misuse kĩrathimo kĩa Ngai. Oho ngĩongerera hanini ũhoro wa wĩra ũrĩa mũrutaga na wĩra mawĩra marĩa mũrutaga na moko manyu rĩ moko maya nomo mahũthĩkaga na masturbation moko maya nomo mahũthĩkaga na waganu ũguo nĩ marutaga mawĩra me magigi makairia Ngai ngoro na Ngai witũ akang'ũrĩka nĩmo. Moko maya rĩ nomo moyaga indo magacitwara kũrĩ Ngai nyeni ũguo moko maya nĩ marutaga wĩra mũru na wĩra ũkũiria Ngai ngoro na magacoka magacinĩra Ngai ingĩ ũbumba ũguo moko maya nĩ mairĩtie Ngai ngoro kwaya gũkorwo nĩkĩo tũraga kũrathimĩra wĩra wa moko maitũ tondũ moko maya wa mbere nĩmo marara masturbation-inĩ nĩmo marĩ igongona-inĩ icio cia masturbation cia gayism cia lesbianism na nĩ moko maya mararuta wĩra ũrĩkũ ũguo Ngai akaira no marĩtie ũhoro wamo nĩmo mahũthagĩra indo iria andũ mahũthagĩra makĩhũnia kĩmwĩrĩ nona no nĩ makorwo cast ũguo moko makarumwo moko makerekerio kĩrumi na marumwo rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩnyita moko maya kwaya gũkorwo mwana waku arumĩtwo akaga wĩra nĩ tondũ moko maya nĩ mahũthagĩra masturbation nĩ mahũthagĩra indo iria ekenagĩra nacio kĩmwĩrĩ nĩmo ahũthagĩra nawe ũkoragia mwana waku arĩ mbeca ciaga kũnyita moko nĩkĩ no nĩ marumirwo moko ma mwana waku nĩ marumirwo moko maku nĩ marumirwo maithe nĩ marumirwo manyina nĩ marumirwo ũguo kũndũ kũu kũiyũrĩte kĩrumi na kĩrumi gĩkĩ gĩgũthenga atĩa kĩrumi gĩkĩ no gĩthengirio nĩ thakame ya Jesu Kristo rĩu ningĩ handũ aya moimĩrĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo maroimĩrĩra handũ harĩa andũ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici maramanengera cumbĩ ndũngĩgũtheria muoko cumbĩ nĩ wa kũrĩa nyama na maguta ma wanyita ũhoro ũcio ũkaritũha mũno na thĩna ũkaingĩha mũciĩ mũno
na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na ndĩretikia andũ koguo andũ arĩa matwĩroreire ona ithuĩ enyewe twĩ Bishop, Pastor Dan, Pastor Monica, nginya pro tũthikĩrĩirie na producer witũ Jose Gateru, mũndũ atue matua ma kũruta wĩra mwega moko ma matikaie tondũ maiya megũtonyio thĩinĩ wa financial cases nĩguo koguo gũtirĩ wĩra ũkaruta ũgacĩre ũrĩrĩhagwo mbeca ona thĩinĩ wa kambuni ndũgũthiĩ kũndũ kũraya ũtamenyete moko ma andũ aya kana nĩ marathime gatagatĩ-inĩ ka workers arĩa othe marĩ gũkũ marĩrĩhagwo mũico wa mweri moko marĩa marathime marĩcokagĩrĩria mbeca mageka ũndũ moko marĩa marume macokagĩrĩria mbeca ithiraga na mũthiro ũmwe akagura kindu gigathira na muthiro mo to ni moko marume na kugwatwo ni kirumire kiratuma nginya mundu uyu ameneke ni ndurire tondu ona mundu uri tondu mwana na mukalidei matithia kundu gutari na anointing ona andu ameitaga diviners matithia kundu gutari na anointing mathia kundu kwina anointing magimenya wi murume na wi mundu cast ene uri kiwa kia Ngai kiroiga na wi mugwate ni kirumi kiu matingiuka na gitumaga ona matingikuhiriria tondu wi murume na matingienda kuongerera kirumi iguru wa kirumi kiria kingi tondu matiwe no anyita hari we Mary Monica matiwe Ngai iyo mahoyaga ki no imagine ucoke uke ume mundu gyote twathi kwa mundu mugo agaturagurire uraguraga arutire araguraga ki ogatoi no wathie no wathambio na tatha kuma hawa ikuru ngĩrutĩra magongona ma Ũgĩkũyũ ũria kĩhumo kĩao mateithĩkaga naki telu ona magogotũcoke hanini ũhoro wa magongona ma Ũgĩkũyũ rĩ kwĩrĩndetĩtio mbũri ya hako witũ ngĩmũria nĩkĩ kĩrahakanĩrĩrwo niĩ ndingĩruta kĩndũ itoĩ ũhoro wakĩo tarĩ tũthiĩ harĩa mũciĩ mũrĩe nyama makĩnjĩra ĩrĩ ithuĩ tũrenda mbũri ya hako tondũ thoguo ndakũrutĩire mbũri ya hako ngĩmera ngĩkorwo nĩ aciari marutaga ndimũrie kaburi ndimwĩtie mbũri ya hako to niĩ ndiũ nĩkĩ kĩrahakanĩrĩrwo kĩrĩa ndahakanagĩrĩrwo rĩ ndahakanagĩrĩirwo mũthenya Farisi na thakame ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu ndigwĩtĩkia magongona macio makĩnjĩra nawe Wairimu waku rĩ ũmenye ndũkamwendia ngĩmera ti inyuĩ mwaciarĩte nĩ niĩ ũguo nĩ niĩ ngwĩyenderia mwana wa na gũtirĩ kĩrumi gĩkũngora tondũ nĩ wĩtĩkio o ta ũrĩa na inyuĩ mũhandĩte wa ũguo na niĩ ũhandĩte wakwa kwĩyenderia arĩ akwa rĩ kwanja mwana ũreheta rĩu ingĩrĩa na ndĩcũne ciara na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩnyita tondũ nĩ wĩtĩkio ũgakũria njegwa ndĩika na nginya toto ndukamahe nginya wa maguta ma ngũrwe ngabona ndathi Mombatha ndete mũthuri wa rĩkyo ũguo Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ mĩthigo ĩngĩ tũratũtikithio rĩ nĩ ya tũhũ Bishop no ũririkane tuoka gũkũ Memble nĩ twatũmanĩirwo mũno na tũgĩthwo mũno atĩ thĩinĩ wa itũra rĩ mũndũ oka nĩ arutaga mbũri ya Ngai ithatũ cithama atĩ tũrute ndiũ mbũri yake ya mbere anga nĩ tũgathĩnja ithuĩ enyewe anga nĩ tũgeka ngĩthiĩ ngĩgũra banga wa kĩmĩrũ mahĩtia magĩre mbũri na ngĩũnora matiokire tondũ rĩrĩ Ngai ĩrĩa ndĩratungata ti ya mbũri nako nginya Ngai ĩrĩa ndĩratungata ti ngai cia mbũri kababi ndarenda ũmbũre rĩu rĩ ngiuga atĩrĩrĩ niĩ mbũri cia gĩthemba kĩu na gũtuĩka atĩ andũ nĩ kũrĩithia angĩrutagwo ya cumuthi mabundi mangĩrĩkia gwaka nyũmba ngĩmera mũndũ nĩ athiĩ akarĩa gwake gũtirĩ bundi ndĩ na thirĩ wake tondũ macio nĩ magongona itoĩ ũhoro wa njohi makiuga nĩ nyũmba tondũ nĩ yakwo nĩ yarĩka rĩ nĩ gũkoragwo na njohi na nĩ wamenya mabundi ma mahiga nĩ maritũ tondũ nĩ mamambĩrĩirie kĩama kĩa Freemasons atĩ tũthĩnje mbũri
na tugure kinya anga ni ndo wa cina sumuni ngimera he mundu ndina thiri wake asa ni ndimuri hago Saturday githimo kare nyama na kwanyu na mbeca icio ndimurihe no ni kuruta igongona ringi maundu mangi andu ni kuikia meikagia thiini wa maundu mangi andu ni kwirekereria merekagiriria ugekora ni hoithirio nginya mihiana no nisa nguria mafundi ndiragura ni ndi fundi thingigura onaki githisi nyambe ndimarihe mathire Pastor Dan ndona tuli mathire ndio mathire kama biara ikoru kaite ni hokeku airinda birike yara kama ni toiwa Tavia nada Pastor Monica tudome komuni ga kenda Mwari-ini wa kenda ni tutiga ikureruru kai tokontocha wa Kimeru Apakah nama itu? na chumuni agatopa tuebreki ese tuebreki rwabwe tumechoka tuchokererie karoni ole okuruta kiriti yao ndikideka njigo Jose tu herbo Tumwambararie ni muthenya munene
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tuma Ngai nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa rwĩmbo rwega gĩathĩ kĩa Mwathani, no harĩa ona hena mahĩtia hati gũgĩthondekwo, to hĩndĩ tũkũgeragia kũrora ũrĩa hahana, na no tũgĩthiĩte wega, na nĩ tũigua ũrĩa moko maitũ na mandũ aitũ managwatwo nĩ irumi na makameneka nginya nĩ ndũrĩrĩ nĩ tondũ wa kũnyũrũria Ngai na gũthirĩkia Ngai. Na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Nĩ harĩ ũndũ gũtũthomagĩra Pastor Monica thĩinĩ wa raini ya 9. Thĩinĩ wa Jeremiah 44 twĩ mũhari-inĩ wa 9, maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ: kaĩ mũriganĩirwo nĩ waganu ũrĩa wĩkagwo nĩ maithe manyu, na waganu wa athamaki a Juda, na waganu wa aka ao, ona waganu ũrĩa mwĩkaga inyuĩ ene, ona wa akanyu ũrĩa mekaga o kũu bũrũri wa Juda, ona njĩra-inĩ cia Jerusalem. Koguo haha Ngai amũrĩka nĩ kwarĩ na ũhoro wa sexual workers. Tondũ igũ ũrĩa marerwo nginya njĩra-inĩ cia Jerusalem, na watumia gũkũ nĩ mokĩte mũno. Ndikaĩ moriganwo nĩ waganu ũrĩa wekagwo nĩ maithe manyu, na waganu wa athamaki a Juda. Ngai koguo na records ici ciothe, na waganu wa aka ao, waganu wa aka athamaki, ona waganu ũrĩa mwekaga inyuĩ ene. Matia ciĩtio mĩega, waganu ũrĩa mwekaga inyuĩ ene. Haya, ona wa aka anyu arĩa mekaga kũu bũrũri wa Juda, ona njĩra-inĩ cia Jerusalem. Koguo matiarĩ na thoni. Nĩ waganu mũkĩrĩte njano. Kumbe nĩkĩo harĩa mũhari wa 9, mũhari wa 7 marĩrwo atĩrĩrĩ: maume na ciana ciao kĩenge gũtigakorwo kwĩ mũndũ ũgũtigara. Koguo twona kĩhumo waganu ũrĩkũ ũgũcokia waganu ũcio. Ũguo kĩndũ kĩrĩa mũndũ angĩkorwo egwatĩire nginya remnant wĩgwatĩire na njĩra ĩtagĩrĩire, Ngai egũka gũkorwo kũrũithie nginya kĩo, ekweherie nginya kĩo. Koguo nginya twana tũtũ twa gũciarwo kũu mĩkĩra-inĩ ya njĩra magĩũka. Koguo matiarĩ na thomera kamũra-inĩ ga 10 tũthiĩ na mbere, tũthiĩ oiga matirĩ marenyihia, matirĩ maretĩkĩra kũigua. Ũguo noguo andũ mabatiĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ona ũmũthĩ andũ matirĩ marenyihia na matirĩ maretĩkĩra kũigua watho wa Ngai. Mũhari wa 10 kauga atĩrĩrĩ: nao matirĩ marenyihia ona ũmũthĩ, ona kana magetigĩra, ona kana makarũmĩrĩra watho wakwa, ona kana irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, iria ndamwathire ona ngĩatha maithe manyu. Ndio hivyo ndio matirenyihia. Na nani mũndũ tarenyihia? Nĩ mũndũ ũrahũra ũmaraya mũthenya, nĩ mũndũ ũroima gĩkĩro gĩkĩ akaingĩra gĩkĩro kĩrĩa gĩtagĩrĩire, tondũ ndaramaka na ndarenyihia. Ũguo mũndũ ũyũ ena spirit ya don't care attitude na nĩ njũru mũno. Matiramaka, waganu maũtuĩte fashion, waganu maũtuĩte ũndũ wa kawaida, maũtuĩte irio, maũtuĩte gĩa kũnyua, maũtuĩte gĩa kũrĩa. Ũguo waganu ũyũ wĩ thakame-inĩ, waganu ũgũthama thĩinĩ wa andũ aya rĩ nĩ ũndũ wĩ hinya, tondũ nĩkĩo maandĩko marauga matirĩ marenyihia, ona matirĩ maraigua mũgambo wa Ngai, matirĩ maretĩkĩra kũnyiha na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai.
nigetha Ngai amaririkane no hari uguo watira Pastor Monica kamera-ini ka mugwanja merirwo muine toria Sodom na Gomora merirwo muine methari tondu Ngai ni murakanu tondu andu na merirwo ri na hari tuguthomire tukaigua matu mao matiraigua ri na matiretikira gwathikira Ngai ri matiretikira kwinyihia ni moko maraikia ni marakararia ni maranyururia na undu uyu wakorwo ni urakaritie Ngai muno no Ngai witu no mwihokeku na ni undu wa kwaga kuigua kwa andu aya ri na kwaga kwinyihiria Ngai kwa andu aya ri andu aya marutururwo ri no na magerithia nginya ciana ngero no mekugerithia nginya nyamu ciao ngero no mekugerithia nginya kila kindu kiao kiria Pastor Daniel aiga meyoneire wira-ini ucio wa waganu ni megukininithia tondu ti kindu kiumanite na kuri Ngai uguo waganu ndurihaga na waganu wairia Ngai ngoro Ngai ambagiriria kwaga kurathima wira wa moko mandu Ngai ambagiriria kuingirira migunda Ngai ambagiriria kuingirira maciaro ma miti ugakoraga miti iraciraga matunda ni yatiga guciara andu makoigana kimera giki umuthi gutima na maembe no ni Ngai wambiriria bara kimera giki mababai matinoimia makorobia matinagia mbeca kana ona matuo mekirwo ngari magathi guthukira China na Musaina no iye ni mathuka mothe no ni makorira mamera kimera yani kimeru kienyu gikambiriria guthata maundu mandu makambiriria guthata ni tondu wa kuiria Ngai ngoro kabakira koguo Ngai aririkanaga ni ndiri harehe verse 9 Ngai aririkanaga nginya waganu wa athamaki Ngai ni mukiriririe na kona mwaganu ma athamaki koguo nigo ti waganu wa muthamaki wanyu wa athamaki aka koguo mareke aka athamaki koguo na kaya athamaki matiari hokeku matihokekaga na thuri yao no tutu na tutoka kwaganira nginya mikire-ini ya njira ni tumundu turu macoka makero nginya ri mutire muranyihia na njira ingi maroro mutire muretikira mahitia manyu andu acio matire marona wihia wa uri uratuma maruithio ni Ngai na niwe ona umuthi ona kanitha-ini ni kuri andu matetikagira mawihia mao ni kuri andu matetikagira kuigua na ni kuri andu matetikagira kwinyihia na gatagati-ini ka Ngai akiaria uhoro wa kwinyihia ri kaingĩ ni akoragwo ambite mũndũrũme ni ang'athagia kaingĩ ni akoragwo ambite kuona ngoro cia atumia tondu mutumia angenyihia Ngai ni akiuhaga kuiguana no mutumia angiaga kunyiha nginya na kanitha-ini no uharagane na roho wa kunyiha ona uheanagwo ni Ngai roho wa kwinyihiria Ngai ungiaga thiini wa mutumia ni gwati munene muno roho wa kwinyihiria Ngai ungiaga hari muiritu hari mutumia hari muhiriga wa Sara ni mutino muru muno tondu ndikuona na uria ciana igituika ni igugiathika aciari magiaga gwika atia magiaga gwathika etari na cigana thenya 25 tukinyagia thaa cigana twatikie mathaa meri na ndagika 45 tugikie mathaa meri tugithie nigetha tukiriki 11 igatiriri tatuthomera murata mwendo thini wa muhari wa 11 kugatiriri tondu ucio Jehova munene wa ita owe Ngai wa Israeli ekugo atiriri nikumumiria uthio wakwa ndimugere ngero njuru naguo uguo ni ta kuga murie Juda guothe okumuria fiu fiu ogokumuria turathie kahora turathie tukirutaga amen murie Juda guothe ogokumuria fiu tathina brana line 12 kugatiriri ninganyita matigari ma Juda
o maya merekeire Misiri ati niguo makarire ugeni kuo nao ni makaninwo fiu o bũrũri wa Misiri no kuo makagwa maninĩtwo na rũhiũ rwa njora ona ng'aragu no magĩũke magĩkue kuma o ũrĩa mũnyinyi mũno nginya o ũrĩa mũnene gũkĩra arĩa angĩ maninĩtwo na rũhiũ rwa njora ona ng'aragu no matuĩke o ta kĩndũ gĩthemenge ona ũndũ wa kũmakania na magwatwo nĩ kĩrumi ona mameneke tabokinye hau kĩndũ gĩthemenge nĩ kĩndũ gĩthemenge nĩ kĩndũ kĩorote nĩ ũru tene nĩ gwakoragwo na maciringi wagĩa gĩciringi hau kũrĩa atĩ no gũthemengete na nĩ kwarĩ andũ marĩa gĩthemengu na andũ acio gĩthemengu rĩ angĩakuorotire ndũimĩraga tarĩu haitũ gathanji waima nduka-inĩ ũkĩambata ũguo nĩ harĩ mũtumia gĩikaraga handũ hau ũguo handũ na andũ nĩ mamũĩ wĩ gĩthemengu na athiĩ gũthemenga ciana ciene agathemenga ciake athemeka mwana wene kĩũndũ kĩu gĩgacokera ciana ciake nĩ ũndũ wĩho no mũthĩ na ciana ciake ciothe nĩ ciagũrũkire na angĩ makĩita tondũ andũ acio nĩ andũ a gĩta andũ a gũthemengera maũndũ moru na andũ acio nĩ marĩ ũru thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao na andũ aya rĩ makĩrwo magatuĩka ta kĩndũ gĩthemenge tondũ andũ acio nĩ magwetaga irigũ ũkona nĩ rĩoma ĩka wĩna ng'ombe thaka atĩa ĩgakua agoka agakwĩra atĩ ĩka wĩna nguo thaka atĩa ĩgacinwo na bathi nĩ mũirĩtu wa wĩra agakũria atĩrĩrĩ kaĩ kamũmuru ohetwo njuĩrĩ wega atĩa ĩkambũka na ndimũ ya kwambũka mũthenya ũcio ũgaikara wĩ mũndũ mũmeneku ihinda rĩtarĩ ikinyu rĩa kũmeneka andũ acio maikare ta andũ athemenge ta andũ arume tandũ mathĩrĩirio ruo tandũ moretwo ruoro rwa mũcukani nĩ kũrĩ andũ makoragwo maciarĩtwo moretwo ruoro rwa ngoma no tũkinya kũgũrĩrio hau gũthoma nĩ kũrĩ andũ makoragwo maciarĩtwo moretwo ruoro rwa caitani no Ngai nĩ egũgĩtũteithia ũkwenda kũngatĩka mami nĩ gũthikĩrĩria kĩrumi rĩ nĩ gĩtũmĩte ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte andũ magwatwo nĩ kĩrumi na makameneka ũguo mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũmeneku mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũthũre no athũrwo nĩkĩ nĩ kwaga kũigua Pastor Dan na kwaga gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai na mũndũ ũyũ nginya na kwaga kũrathimĩrwo wĩra wa moko make tondũ moko make nĩ mathahu nĩ mekĩte maũndũ mataragocithia Ngai nĩ marutĩte wĩra ũtaratĩithia Ngai ũguo mũndũ nĩ mũndũ mũmeneku na nĩ mũndũ mũrume ta tũthiĩ na mbere nĩgetha tũtengatengere hanini kamũraini ga 13 kai meciria atĩa kawana kaima rĩu atĩ ndagwĩtĩkĩra nginya matigare arĩa makũintroduce ũndũ ũyũ koguo aingĩra nĩ kũrĩ na ũhoro wa gayism ndagũtigia nginya kana koĩ ũhoro wa gay akinya nĩ kũrĩ na ũhoro wa masturbation ndagũtigia nginya kairĩtu kana kahĩ koĩ ũhoro wa masturbation ona lesbianism Ngai ndegũtigia atĩ morĩra Misiri agatũma manino nĩ ng'aragu na hiũ cia njora koguo ũgathiĩ ũkoragwo koguo kũrĩ andũ amwe Ngai ararekereria moragwo na hiũ cia njora na ng'aragu ona metha kĩrigo kĩrĩa ndĩreuria nĩ rĩrĩ nĩ mekũra magĩthiĩ kwĩhitha rĩngĩ mateng'ere kanitha-inĩ tondũ mamenya nĩyo mena ũru mũgĩkwĩhitha kanitha-inĩ kũu nĩkuo Ngai arauga ona kũu no ndĩmũgĩra ngũtũma mũmĩrwo na mwĩkũu mũrĩonaga angĩ makĩrathimwo gũtirĩ Ngai magathiĩ kũngĩ we mũmĩre kĩgongona kĩu tũtiramenya kĩgongona kĩu rĩ gĩtirarathima nĩ ndaruta gĩcunjĩ gĩa 10 ti kĩgongona kĩna thĩna nĩ wĩna thĩna ti kĩgongona kĩna thĩna koguo kuma gũgũthiĩ harĩa ũragĩrwo haha Ngai arenda nawe akũnine wĩ kĩruka kĩu koguo harĩ ũndũ ndagĩa na revelation koguo kũrĩ andũ amwe tũrakora moragĩirwo barabara-inĩ mahingithie kiugo
nä kå rä andå maroragärwo barabara-inä mahingithie kiugo thä-inä wa ibuku rä a Jeremia na thä-inä wa ibuku rä a Amosi, na nä kå rä andå amwe maraninwo financially nä getha momirwo nä å thiå wa Ngai, tondå nä kå rä andå mena indo nyingä må no no nä momirwo nä å thiå wa Ngai. Nä kå rä andå arume no andå acio maronekana maitho ma mwä rä ta marä a arathime, nä twanyitanä ra no Ngai agoka akarenga matukå mao na å horo å cio gathira, koguo ndå å cio makahana ta kä ndå gä tarä na nä å koraga må ndå å cio ndarä riri ona ä kä rä te nguo ya 100,000 ahana scarecrow nä ta gå curä curä tie å ho, na we wä kä raga kuo ga kä baå å koragio nguo icio rutaga kå na nä ga kä baå kabå tutaga ka 50 ka må ndå mwende na gaskati kaigana no å koragia atä rä kaga smart atä å gekä ra nguo ya 50 må gaikarania hau na må ndå wa 50 nawe ngiri icio itikinyä te merä magana merä na moni kandicaina waku nä å no wä na 100,000 ndaronwo tondå amä te ta tothi ya må thia nä kä o yathegera mwata mwendeke atangä gä a design må ndå å yå rä omä te ta tothi ya må thi ĩtarä maguta na wamå rora rä å rona tarä we wä na riri tondå nä nguo ya ngororekä te atä no nä å mä irwo nä å thiå wa Ngai, nä å mä irwo nä å thiå wa Ngai. Ũguo ũcio bishop nĩ mokaga kanitha-inĩ wĩra wao mũnene tondũ o nĩ marĩ na kĩrĩa o nĩ moranirwo na Ngai, rĩu Ngai nĩ amehereire nĩ eheririe riri ũcio thĩinĩ wao, rĩu muoroto wao nĩ gũcomora aingĩ, nĩ kũruta aingĩ, ũguo kũruta na kanua aka make sure nĩ arie kiugo gũkũ rĩo tũgũtũra gũkũ twĩkaga tũgũtũra ũguo tondũ mũndũ ũthi wa Ngai nĩ wamwehere riri wa Ngai nĩ wamwehereire kĩrathimo kĩa Ngai moko make nĩ marumirwo nĩ mũndũ mũgeke ũroro ũrĩa atigĩirwo rĩ nĩ wa kũnina na kũnoha na nĩo matenderagia ndeto cia pastor wega, nĩo magĩtenderia ndeto cia mũtungatĩri wega na maciũĩ nginya gwaku bedroom nĩ maciũĩ nginya kitchen nĩ moĩ thaburi ĩrĩa ĩtheraga gĩtina na ĩtatheraga nĩ andũ moĩ mũno na tacio nĩ andũ gwati nĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai na nĩo wonaga mũtigerie kwĩrũhia na matirerũha makageria kũmũtha matirakũmũthĩka tondũ nĩ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai ona mangĩhaka maguta ma goro atĩa ona kaba gũtiga kũgũra ma goro wĩhake tu tũtũtwara ithi twĩtagwo arĩmis tondũ wĩ mũmĩre nĩ ũthiũ wa Ngai ũkamenyaga rĩu rĩ handũ ha gũitanga mbeca ici na maguta reke ndĩhake tũmaguta twara matimenyaga tondũ ũthiũ wa Ngai wanakũmĩra nĩ ũgwati mũnene mũno ndũgĩaga na riri wa Ngai. Yes, na nĩ wamenya mũndũ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai nĩ ingĩraga haha kuma presence ya Ngai ĩgathira ũkambĩria gũsearch ta network ũrĩa thimũ onaga research network kabathi karĩa gathiũka ũguo nĩguo mũgetaga gũkũ nĩguo njigua mũgĩgeta na andũ a IT ũgakora mũndũ ũcio rĩu no he mũndũ waingĩra ũkaigua kĩgongona nĩ kĩoma anyita microphone ũguo kũinithia ũkaigua rwĩmbo araina off key akageria gwetha rwĩmbo rũgeka atĩa hakaingĩra mũndũ wĩna presence ya Ngai akoya microphone hallelujah kanitha ũgacoka upia ũkaigua rwĩmbo rwainwo nĩ rũgeka atĩa tondũ nĩ kũrĩ mũndũ mũmĩre nĩ ũthiũ wa Ngai no nĩ arenda gũtua wĩ arĩ ona Ngai na nĩ ũgwati aragiana na andũ arĩa mena Ngai aragiana na andũ acio mena sasa omeirwo nĩ Ngai nĩguo Ngai amwĩke ũguo no ndaramenya ndareta gũkũ na handũ hakĩmenye anyihe atarakĩmenya na mũndũ ũyũ ũguo mũndũ thĩinĩ wake maciaro ma mũndũ ũmĩirwo nĩ Ngai ũtirĩ ũndũ mwega onaga, he's always complaining na nĩ ũgwati tondũ ũngĩkorwo wĩ mũtumia endaga gũtigĩra we nĩ wate gwaku anyite Pastor Margaret ekũmũhe ũhoro wa Pastor Dan atigĩre nĩ ũra gwaku ũrĩa thuri mariũru na rĩrĩa ateirwo nĩ tondũ wa kũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai atũkora hana kamami akambĩrĩria kũhe kamami ũhoro wa gĩthiri no we gwake nĩ kũmĩrwo mĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai ngagũtiga ũgathiĩ mũrĩmo atĩwathiĩ kũhunjia USA agena homa ukanyua turungi na tũthiĩ tarĩ maguta
ukona ningikaba Matothi gutire ngima hiyo. ngima hiyo ngai ni tuno mwehokeku tondu mundu umirwo ni uthio wa ngai endaga andu othe momirwo ni uthio wa ngai tondu ndari nginya na presence ya ngai ndari nginya ino yathiaga nginya macaka andu makambia gucunga kamiti ugakora mundu ucio ni ingira ukona nginya ceremony wa komiti kanitha agikorwo mathiko-inĩ gũtirĩ presence ya ngai na mũndũ ũcio akinya kuo andũ nĩ mambia gũcũngana nĩ mathiko-inĩ rĩ kanitha na atonya kanitha nĩ gũcomplain ikarirwo na nĩ hĩndĩ oka maikarire matimambia kũhunjia na ndarĩ gĩkindĩrio nĩarenda kũigua atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga wone makiuga nĩ gũikarĩrwo rĩ nĩakoragwo akĩenda kuona kana he handũ ekũiganĩra tondũ haha nĩaga kũiganĩra rĩu arenda gũthiĩ hau hangĩ na nĩ andũ arĩa ũkoraga nĩ maranyitanĩra igongona cigana kũrĩa nĩ kwa maĩ gũkũ nĩ kwa juici kũrĩa nĩ kwa ngima ya mũtu wa gĩthĩi no guothe gũtirĩ angĩiganĩra tondũ ena gĩthagathago gĩa kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa ngai ta wĩcirie ũgĩthiĩ kũhoera mũndũ ta ũcio mũrwaru ti ndahora maciringi maya mathire gĩthemengu na ũgathiĩ na mangũrwe na nĩ gĩthemengu mũndũ nĩ gũthemengu athemengetwo nĩ ũgwati mũnene mũno tathiĩ na mbere nĩgetha tũhe gwĩtĩkĩrĩka tũrekere mawĩgie na mawagano maitũ na nĩguo Ngai aroiga kũnina ciana ciothe nawe nĩ wakorwo wĩna matũ ma kũigua rĩ ũigue na nĩkĩo rwĩmbo rwaugire atĩ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga iringie wĩna mahingũro Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thu atĩ mũtikahumbwo kanua na yaki ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thu nĩngũthikagĩria kana he mũndũ mũmĩre athiĩ ofiki hatirĩ mũndũ ũngĩthiĩ ofiki haha tondũ andũ atiomĩre nĩ ũthiũ wa ngai na nĩ mathikagĩrĩria ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ ũkoragwo ũrĩ wa gwathĩkĩra kĩgongona ũngĩaga gwathĩkĩra kĩgongona kĩrĩa ũratungatĩra kana wage gwathĩkĩra authority nĩ umagĩrwo nĩ ũthiũ wa ngai spiritual authority ũngĩaga kũmĩathĩkĩra nĩ umagĩrwo nĩ ũthiũ wa ngai na ũngĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa ngai nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra spiritual authority ndumagĩra nĩ ũterethaga mĩaka mĩingĩ mũno no nĩ ũng'eng'anaga piũ ũgakora nginya ũitĩre matagũkũ na nĩ andũ arĩa marutaga matoko maitho tondũ kũng'ang'ana nginya kũrora nĩguo tũrĩ maroraga maitho ũkaroraga mũndũ maitho na haha ũguo tondũ kũng'ang'ana mũndũ ũyũ nĩ ũmĩirwo nĩ maũndũ maingĩ ũguo nginya mwĩrĩ wake nĩ ũrastrain ũkarutaga gĩko gĩa gũstrain gĩkageria kũrutwo na maitho gĩkageria kũrutwo na kanua mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũgwati afya na saini ĩmwe bishop we tondũ nĩ mũndũ mũthemenge mũndũ wĩna mathemithũ nĩ ũtangĩmenya ndũmenyaga nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa waragia gĩitaga matagũkũ aiguĩte matongo maitho ĩyo nĩyo science andũ matingĩkuona wega kogo kama vitu akuona tukomenya nĩ aikĩra Tirakurie kĩrĩa akerore kana nĩ na kĩrĩa agĩciugo nyingĩ mũndũ gũtirĩ wega akoragwo enaguo tigwacemania nake no mateta mwacemanie nake koguo ndona mathaa ma kũruta wĩira ũreke gũthũkĩte nĩwe wĩkũru Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndũrete kuga mathaa nĩ mathiro tathiĩ na mbere Number 13 nĩ ũndũ rĩ andũ arĩa matũraga bũrũri wa Misiri nĩ ngamaherithia o ta ũrĩa ndaherithanirie Jerusalem ndĩmaherithie na rũhiũ rwa njora ona ng'aragu ona mũthiro Kristo tũiguĩre tha tathiĩ 14 o nginya gũtuĩke atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũhonokete
wa matigari ma Juda maria mokite bururi wa Misiri maria mokite bururi wa Misiri marire ugeni kuo ona kana agatigara niguo ate macoke bururi wa Juda niguo ate macoke bururi wa Juda kuu meriragiria gucoka magature kuo nigukorwo gutire mundu gacoka kuo tiga o aria makeyurira methare koguo nä rä makeyå rä ra maume mawaganu-inä maya kwiyurira no waganu-inä oh Jesus na maguru maku kwiyurira mundu nä amenya nä getha mundu å yå orere nä amenya haha hena å gwati amenya haha nä amenya haha nä gå thire amenya arata gå thiä kå rå tå ratwarana amenya ndumbi ä no atutire andå tå ratwarana å guo ahå ndå athiä gwetha Ngai he må ndå rä gwateithire nä Ngai akiuga atä rä rä ndundu icio ciothe mwahitha nä ndaciona ona ndundu icio mwathiä no ndaimenya akorwo nä hau gäthiä ndä o mbere na ithuä kå rutaga icio nä nginyå kä tie njerekeire matu-inä ũkai mwarie aria ndeto na tũnua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mũwaragia na tũnua mũkĩaria ũthingu mũwaragia ta ng'ano ndundu icio ciothe mathiaga rĩ nĩ imenyekaga nĩ roho mũthe rĩu nake mũndũ ũyũ wamenya na ataũkũ nĩ rũga rwa korambo nĩ tũgarũrũkaga na mũrata mwene ndundu icio ciothe andũ aya mathiĩ rĩ waimenya rĩ ũkeyũrĩra na magũrũ ũkeyũrĩra na magũrũ tondũ ndundu iria andũ aya mathiĩ nĩ ũcitaũragĩrwo nĩ roho mũtheru wa Ngai nĩ ũkamenya na mũndũ ũyũ ndundu ĩrĩa arathiĩ nĩ ya mũndũ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai na Ngai witũ no mwĩhokeku na ngomothe tuma na maũndũ maingĩ koguo nĩ ihinda rĩa mũndũ athuthurie harĩa rĩ okorwo hatirĩ Ngai mũtũra muoyo hatirĩ ũthingu na ũtheru wĩyũrĩre nĩguo tondũ mũndũ ũcio rĩrĩ nĩwe ũkahonoka ũcio keyũrĩra na magũrũ make ũcio kwehera thĩinĩ wa ndundu-inĩ icio nĩwe ũkũhonoka ũguo nĩ ta kuga ndatũra gĩtũũro-inĩ gĩtarĩ na Ngai gĩũka kũninwo ona nĩ ngathirĩra ho yes ndaga kũũra ũguo nĩguo gũthiaga ona thirikari-inĩ kwĩ hĩndĩ gwitũ gwacaragia ici na gũgĩtuĩka ona niĩ ndĩ mũici no nĩ ndacukagĩrwo gũthera tondũ nĩ ũtheraga mũno gĩthirĩ na ndũrĩ wĩra ũruta na mũtumia mũthuri ũigĩte ndĩ mũici rĩ nĩ akuire mena mũtumia wake nĩ ndamakorire mũthenya ũyũ ngĩmera nĩ mabatiĩ nĩ kuga ndĩ mũici tondũ matiakĩrĩ na ciana na mũndũ ũtarĩ na mwana rĩ nĩ oĩ kuorota mwanawe wene tondũ guoya ndũkanakorwo naguo rĩrĩa ũgũtũũra thĩ ndũkanakorwo naguo ũtungata-inĩ nĩ mũigue ndũkanakorwo naguo ũtungata-inĩ kana wĩ mwĩte nĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka mũcaka ũrĩa wekagwo rĩ nĩ wekirwo na tũkĩnyitwo tũrĩ anake aingĩ mũno cibũ wa gwitũ nĩwe wokire akiuga ĩhĩ mwanake ũyũ nokorwo nĩ atheraga ti mũici nĩ njũĩ ici itũũra rĩrĩkũ nĩwona wakorwo ndundu-inĩ ya andũ arĩa na wataranĩrio ndundu-inĩ ya andũ arĩa mekaga atĩa maiyaga ũguo nake Ngai agĩũka kũninana ndundu-inĩ ĩyo gũkorwo kũninanĩrio nake magogethera magĩcikiciki na afro yes kada thaka kura ukiamia David 16 David 17 ndari mwega ailisha imeti yes kana kuihuragia tondu wa mwathani turete kurikia murata mũno ngamarehera rimwe mbica kama matikamenya tondu wa njuĩrĩ kaitaka nekogu matikamenya before challenge njuĩrĩ ndarĩ na nene nĩ ũramoni kandohaga mũcũndũ
Ngireka wena ha. Nikao. Wale muumire. Etia ndio hiyo kile dini wale. Ya withakaria ya kwigemia tondu we nduri muumire. Ndikiri muumire na ndirahota kumenya ikorofia ni rithondekaga njuiri. Ndikiri muumire na ndirahota kana na ni bishop wani watu igete ndio tuweke kwendo goka Rani tamu sodoka ikire ndio ngamo sodo bishop tuana kemo nyinyi. Yes. Ndio nyinyi. Ukia kuhura mbira leo muri. Unajua mikahege ni muira ri. Ni ukahura wa na James Kaseseri. Ni ukahura wa tuika muthuri. Uguo ni wega kuhura mbira ihinda rĩrĩa rĩkĩtete. Tanjira atiriri, ugitungana bishop ura sina njuĩrĩ umuthi. Ndũgicokerie Ngai ngatho tondu acimirete. Rĩu kama ovakado. Wayakaga yake. Betul watirire njuĩrĩ nĩ iraga igathakara na nĩũrona maybe leaves na ngũcia no briefs iria twakoragwo nacio ũnyinyi kaba afuro ya avocado gũkĩra maguta ma ngũrwe nĩkĩngĩthura wewe tũtaka ndani tondũ nayo kũigana rĩrĩa gũtigara nĩ ũkũ Gucoka gutara avocado nyumba. Uhoro ũcio nĩ wagĩthire na musudu bicho muthenya watukenia wewe wa musudu Pastor Dan kimenya andũ ake ohe muthuri Ngai no mwehoke tũthiĩ na mbere Pastor Monica Tudhini o muhari wa 15 maandiko matheri makauga atiriri hindi iyo andu othe aria mamenyete ati aka ao ni macinagira Ngai ingi ubumba ona atumia othe aria marugamite hakuhi magicokeria Jeremia uhoro mari kiungano kinene naguo uguo ni ta kuga andu othe aria maturite bururi ucio wa Misiri o kou Pathirosi magikimwira atiriri number 16 hao horo ucio utuhete ukigwetaga ritwa ria Jehova ri tutingĩigua ona atia 17 no nĩ kũhingia tũkũhingia ũhoro wothe ũrĩa twarĩtie na tũnua twitũ wa atĩ tũcinagĩre mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ ũbumba na tũmũrutagĩre indo iria irutagwo cia kunyuo ota uria twekaga ithuĩ ene uria twekaga ithuĩ ene na maithe maitu na thamaki aitu ona anene aitu kũu matũra-inĩ ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalem nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo twarĩ na irio nyingĩ na twarĩ agacĩru na tutionaga ũũru kugutithia andu marutie kuga kuma ria ndahonokio niguo ndambirie kuona mathina kuma ria ndambirie kuruta gicunjĩ gĩa 10 niho ndambirie kugĩa na mathina no igore atumia acio moigire
moigire atiriri ati hindi yo andu othe re mamenyete ati akao koguo nyonaga haha bishop ri arume nio mamenyire matioi they were innocent matura ndumaini me ndio niguo mamenyire atiri ati hindi yo andu othe are mamenyete ati akao ni macinagira Ngai gi ufumba makimenya akao ni maracinira Ngai giki ufumba ni maracinira Ngai gi ufumba na mamenya magithii kiungano-inĩ kĩa Jeremia hau niho riboti yuma makĩra Jeremia ithuĩ maũndũ macio ũratũhe rĩ ma Jehova rĩ maũndũ macio ũratwĩra ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova rĩ ithuĩ tũtingĩmaigua nĩ kũrĩ andũ mangĩgeria kwĩra ũhoro wa Ngai matingĩigua tondũ nao makũgwetagĩra Ngai ciao makũgwetagĩra kanitha ciao makũgwetagĩra atungatĩri ao makũgwetagĩra igongona iria mathiaga matingĩigua ũguo nĩ ihinda rĩa andũ mamenye atĩrĩrĩ uthure kuigua kana kwaga gwika atia kana kwaga kuigua uria guthura kuigua ri kirumi ni giguthenga thiini wake ona thiini wa nyumba yake uria utaguthura kuiga cokanirie na mundu wa Ngai ri ni guthire gwika atia guthira ni kwamba gukinyia hau nitwanyitanira Astadan na igo horosi ndawe igo na Ngai atuteithie amen ukuongerera ati tuikare na turugame kuringana na wendi wa Ngai na ndona andu magereire rũĩ-inĩ na kĩeha-inĩ ũkageria kũimagine nĩ mĩaka igana athuri aya matorania na atumia aya nĩguo makĩhoya Ngai nyene matoĩ na matiramenya ũguo ihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai tũteithie kũmenya arĩa tũrĩ ũthamaki ũmwe nao tuteithie kumenya aria tũramũtungatĩra nao tũtigate ihinda ritũ ciũngano-inĩ taima ngageria kũrora mũndũ ũcio wahonoka mũndũ ũcio nĩkete mĩaka 10 mĩaka 20 no kĩgongona kĩrĩa twĩre nĩ kĩgongona gĩtarĩ na Ngai nĩ ũndũ marongoria Ngai nyene mũndũ ũcio gate ihinda rĩake rĩnene mũno ehiraga nĩ Ngai araca no Ngai ndarĩ kũndũ kũu kĩeha kĩnene na maithori ate ndo ihinda iraya niguo mundu niguo athuri amagoka gũtaũkwo ĩkumbie tu mũtumia wakwa nĩ kũrĩ kũrĩa twaraga magogokona nĩ kũrĩ Ngai iria arutagĩra maji na ĩngĩ ũtindaga mahinda tũratũra ũmũrutagĩra ũguo kĩmbia agacitwara magogokona-inĩ na ũguo nĩ kũrĩ athuri mehokagĩra atumia gĩcunjĩ cia 10 kĩtwara gĩcunjĩ gĩa 10 kanitha-inĩ agatwara kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire na agatwara kũrĩa gũtagĩrĩire no imagine muthuri ũcio umage kũhũra ngari nĩ makanga thaa thita cia ũtukũ na ĩngĩ mũtumia ti ndoro-inĩ muthuri nĩkĩo kaigua athuri makiuga atĩ ndutaga wĩra na ndionaga ũrĩa mbia ciakwa ireka koguo rĩu muthuri ũcio apanishwo nĩ Ngai nĩkĩ tondũ wa mũtumia ũyũ kũrĩa atwarire igongona tigo ũguo ta nĩkĩĩ tũcoke thutha hanini Bishop verse tuthi chapter 6 o Jeremiah tũcoka thutha tuthi chapter 6 chapter 6 Joseph ni tũcoke chapter 6 verse 16 ate chapter 6 ya Jeremiah verse 16 o chapter 6 sorry chapter 7 chapter 7 so 7 chapter 7 verse 16 no yure mekaga tathoma kuma verse 16 murata mwende tuthini wa Jeremiah 7 kwambia muhari wa 16 kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya ona kana wanĩrĩre ũkirĩra ona kana ũthaithe nĩ ũndũ wao nĩ ũndũ ona weka ũguo ndingĩkũigua tawĩcirie Pastor Dan warara kanitha Bishop ũkĩhoera kanitha atĩ Ngai ndagũthaitha ririkana mũthuri ũyũ mũrũĩrĩre na hĩndĩ ũrahoya Ngai akorwo na wahoya ndigũkũigua Jeremiah erirwo tiga gũthaithanĩrĩra andũ aya tuna wahoya ndigũthikĩrĩria Jeremiah ndikũigua tondũ wa kũrĩa mathĩna kũrĩa maratwara magongona
magacoka magoko mutungatiri ni gubatara ugi ndukai mutura umagai ukota Wednesday twathi dio fellowship ni dirigani kwa fellowship Wednesday ni ndathi yako ya Ngai Githurai 44 the Philas Church ndathi rigi kora kwari na andu aiki na nä mokire hau mbere tukirä ngime ndairwo ngiheo chance ngä Pastor Josephine Rugama nä getha å gä tå hoere nä mo ndametire hau mbere ndameta hau mbere rä nä hä ndä ndacoka gå taå kä rwo ngĩigua mũgambo wa njĩra thĩinĩ wakwa tiga kũhoera andũ aya nĩ mehoere mere magwete ũndũ ũrĩa mũndũ arenda na arenda koguo nĩ mahoire na kĩriro kĩarĩ na ruo rũingĩ mũno togĩ nĩ ihinda rĩa mathaithana rĩa ruo ũkaigua nĩ kĩriro kĩa mũcayo o mũndũ ahoire thĩna wake na ti ndera mũndũ turia maru mũndũ ahoya akaigua nĩ arĩria gaturia maru koguo rĩ ta wĩcirie wĩ mũtungatĩri watanya andũ nĩ kĩo gũkaga rĩrĩ andũ nĩ mekwenda kũrutwo gũtwaraga thĩna wao mũtungatĩri ndũgatũre wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua ũkĩhoera mũndũ na araga thĩinĩ wa kĩgongona kĩa masturbation akomagĩrie kĩgongona tondũ ũrahoya Ngai akarega gũkũigua na tiwe wĩhirie wĩ mũtungatĩri araga thĩinĩ wa kĩgongona kĩa lesbianism nawe Ngai ndagũthaitha ndakũhoya mũririkane nai ukora ukakoma na family yaku ukagata because of your family ukagata yaku mwenyewe to rest ugikorera andu maraire makiya kambuni-ini mundu ucio ndiri na hinya ukuri athire gwituru wake na ndasi ngire ukoraga methimu-ini ukihoya Reverend nioka Bishop Dariku ukarigwo manatuma message ku na nĩwe wĩragwo hoere nĩwe wokirie kũhoera nĩkĩo maandĩko marakwĩra atĩrĩrĩ tiga kũhoera andũ aya nanyita na wanda thĩinĩ wa John ũkaigua atĩ Jesũ ahoire akĩhoera andũ arĩa mamũiguaga na makamwĩtĩkia ihoya Jesũ gĩtiga kũhoera andũ acio angĩ nĩkĩonete hau maandĩko moigaga atĩ akĩhoera andũ arĩa metĩkĩtie na arĩa mamũiguaga arĩa marĩ mwena wake rĩu tũcio tũrĩ hau nĩ mũciari nyina mberie ya mũmbi na ithe wa mbere na njĩri matwĩroreire Ngai amũrathime tũcio mami ũrĩtungumanagia akĩhinge kũrega kũnyua mĩaka-inĩ yake hĩndĩ ĩyo ĩrĩ gũkũ sex worker Ndio tolina ndo maguta maguru. Wewe wako sasa ya nguruwe na mahindi maguru ugatumira Grace Roma me Austria. Grace Roma me Zabrasu. Wewe kile mahindi maguru. Sio imagine kitu shode. Mushoni kwa kuhora yet uraruta wira wa ganuko. Wewe ni raia. Nikio Jesũ athaithanĩrĩirie arĩa marĩ ake ona ithuĩ nĩ twĩrutaga gũthaithanĩra arĩa marĩ na mũtungatĩri mũigua ndĩrahoera mũndũ ngaga nĩngĩigua kũhoera mũndũ ngĩhoera mũndũ njigua ihoya nĩ rĩatinĩka I don't force myself ndĩkagia hau na ngehera mũndũ nĩ ũndutĩte kuma hĩndĩ twathomire Sunday gwĩciria kerĩ gũtũra nyumĩte kũhoera andũ wahota gũtũra pastor ndanogoka ndiakinyĩte handũ reke tunjugie ũndũ ũyũ ndatonya haha kĩgongona-inĩ ngĩũka kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru ngauga nĩ tũkũhoera mabataro kaigua ndĩrwo thĩinĩ wakwa ndũkahoere ngamera nĩ nguo na mĩsori nĩ kuga ũndũ makĩiguaga nĩ njũĩ ndibatiĩ kuga ngaigua ngamera nĩ ingĩenda kwĩjiforce tũkũhoera mawĩra the moment ngarũgama hau kana ngĩhoya ngaigua ndikahoere mahoya kana ndarĩkia kũihoera kũhingũragĩrwo nĩ ũguo ndũkae kũhoya ũndũ ũngĩ ngaikara haha rĩu ngagĩa na kĩeha na rĩmwe pũranjaragĩria na ndĩraigua atĩ nĩkĩ kĩragiria ndĩrenda kũhoera andũ ngaigua voice nĩ yarega kana ũndũ ũcio nĩ weherio thĩinĩ wakwa mũrigo ũcio nĩ weherio thĩinĩ wakwa ti kuo ndoiga atĩ andũ nĩ aganu manyite no rĩrĩ mũtungatĩri nĩ ekwendwo erore namenye ndugatũre wĩikania mũndũ wĩtũ Paulo oigire atĩa ndaikagia kĩ yes aikagia kĩmenya nĩkĩ aragũtha nĩgetha ũkoragwo
wĩiguĩte kĩroho ndũkwahota gũkorwo mũndũ arakwĩra hoera ndĩ hatĩka-inĩ na tondũ akwĩra hatĩka-inĩ nyũmba ya lodging watiga hatĩka-inĩ kawariganĩrwo nĩ mũtumia wahũrire thimũ harĩa 44 no ririkana Bishop tahoera randirodi nĩguo kahote kũmwĩhitha ringithia ihoya ehane arakwĩrwo mũhoere mũhote kũũra nake na mũhote kũiya nake no ririkana ringithia ihoya tondũ nĩ andũ akũnyũrũria Ngai ona ũngĩkwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ ndĩndo ũhoe toro ũrĩa warekereirio nĩ Ngai he Saũlũ ũrekererio he landlord na landlady ũyũ wakwa thaa kenda tondũ he mũndũ umaga akiuma ũguo hingũre gate ĩyo nene ndĩmĩtinie na gatho nyume thĩ na kũrĩ ũngĩ wahũrĩire UK yarĩ UK kana USA Bishop ndorete kũingĩra betting na tondũ mũhoi Ngai hoya ndathiĩ gũtha kũrarĩ wanga milioni anga 60 wala ndari nĩtũkwaria kĩrĩa tũkũheana mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai so nawe out of kwaga kwĩmenya rĩ ũkagwa ihoya-inĩ ũkahoera mũndũ ũcio nĩ waganu-inĩ nĩkĩo rĩu Jeremaya rero tiga kũhoera andũ aya Jeremaya ona wahoya ndiĩ kũigua Jeremaya nĩ warĩ na thĩna koguo andũ ũcio wamũhoera hone rĩ agakenera gũthiĩ kanitha ũcio ũngĩ agathiĩ kauga atĩa mraicho maguta make me thĩ tigana na thĩ ũkorwo matawa nĩguo mũigana andũ angĩruga macio nĩ matawa nĩ matawa macio ũkĩrĩra mangĩruga thiri ahoera ndanahoa nĩ tondũ nĩ andũ momĩirwo nĩ ũthi makaini andũ akũnyũrũria kĩ mathaa nĩ mathire andũ aitũ na nĩ twathiĩ mũno tũtekũheo rwĩmbo ndũkamake Bishop maũndũ na ihinda rĩaguo Ngai aũrekererie tũwarie rĩ so niĩ na ndigĩtwo cuinĩ no igwe ndĩrarega tũthiĩ no ithe mũtikũ ndigĩte makĩrĩkia mahoya mũngorire ha andũ aitũ ndĩrĩ ũkaga ũguo makĩrĩkia mahoya mangorire ha nĩ mekũndigĩte kũrĩa kĩanda koguo rĩ ona nĩkĩo njĩraga twĩraga andũ aya aitũ ũhoro wa ma prayer partners Pastor Dan no tũrĩ hoyagĩra prayer partner no tũraga mũkĩrĩ-inĩ mĩrĩngĩti-inĩ cina tabu ndĩhoyagĩra Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ndabataraga kwĩhoera no nĩ athiaga kĩheri-inĩ kũhoya na gwĩthaithanĩra koguo tareke tũigue ũrĩa merio tondũ Jeremaya nĩ erodi gũkũigua na gũtirĩ Jeremaya warĩ na thĩna koguo tigana nao mathama kanitha to marathiĩ to nĩ amenya haha ndirĩ kĩndũ nĩ gũthiĩ ngũthiĩ tũthiĩ na mbere Jeremaya 44 kana Jeremaya mũgwanja 17 nĩgetha wĩigue na nĩkĩo nake mena mũrata mwende mekwenda kũhoera tondũ rĩrĩ arauga atĩrĩrĩ na tondũ ndanera mũndũ ũguo Mwathani njohera anera mũndũ ũyũ ndangĩ ũyũ maguta ma tawa ona hoera kĩndũ kĩngĩ tũngĩhinga mũno wĩnyikire nĩ arabatara igongona ũcio ndangĩra ũmũthĩ nĩega maingĩ Kai we tũthi mũhari wa 17 Kai we ũtegũkĩonera na nĩ ũkorera mũrata mũndũ wa gũthoma ũrĩa kũrĩ ũrĩa mareka matũũra-inĩ ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalem nĩguo nĩ Jeremaya aramagũithanĩra kerwo atĩrĩrĩ Kai we ũtekuona ũrĩa mareka matũũra-inĩ ma Juda na njĩra-inĩ cia Jerusalem koguo nginya Ngai nĩaheaga prophet na maprofetis make na true prophets ake ritho rĩa kuona ũkona atĩrĩrĩ Bishop kana tiguo ũkona haha rĩ ndiĩtindaga ho nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka kũhoera ũkaigua atĩ na mũndũ ũrĩ na breakthrough nake ũkamenya ũrĩa wamenya na ũgakĩra to nyingĩ ũgĩthiĩ kũmwĩra gũkũruma kũ nĩwaririkana 44 nĩ njĩrĩga gũkorwo nĩ kairĩtu gakĩrĩra hau ndĩrenda kuona reverend ndĩrenda kuona nĩwaririkana twarĩkia service gakĩnjia nĩ karenda kũnyona no nĩ kuma service to ndĩrenda tũnyire service
nä ndakakåranie na ngä kwä ra ndakåhehereire ngä kwä ra ti njuku ona Ngai nä etire Jeremaya akä mwä ra Jeremaya tararamia karima ta cåthä kuonie å rä a ciana cia Isiraeli cireka kå rä a thä koguo nä ndagwä tie ngä kwä ra no rä na roho tarä mwega twarikie kanitha akä ra Monica må no nä arenda kå nyona na akä rä ra må no ngä ona må ndå nä akä rä rire må no twathiä njä ririe atä rä rä atä tutingeria nawe ndugamite akijika karaha nigetha twike atia twarie tuikare hau mundu kona roho uri thiini wake ngimura atiriri wauga nirenda nguhoere uhonoke ucoke unyunire ritho uthie tuikare hari horo waku ni mwarie ndungithire na ithari mwe kana meri kana mata metatu kwa hiyo niko gukaga kuga atiriri nitukorwo tuhetwo ritho ria kuona tondu already mundu ucio no wonire uria tari no uria hana no renda guko waste your time wikare ni nake he mathaa meri matatu mana matandatu muti ihinda kuhekirira gitari na kuria kiri na hari bila renda gwika atia kwa mutatungati not even atungatiri nginya aria meiguite agendi aya matwiroreire mundu wothe ritho ria kuona mundu gutega ihinda ri no ire ni mundu ni tuthi fasting na mundu ucio ndarendi kurekia Ngai yake wewe thikiri maine thikå mũgwanja nyandarä rende kurekia Ngai ciake muthenya ũngĩ tũkwĩrwo tũthiĩ fasting na mũndũ ũngĩ twahoyagĩra bishop no aririkana agacoka Ngai agatwĩra atĩrĩrĩ muthenya wa kũrĩkia fasting tukĩaria ũrĩa twaririe na bishop tũtingĩaria tondũ tũramenya mĩtambo-inĩ tukĩaria tukĩrĩ na mũndũ no nĩ tũhoete tondũ tũgũkorwo tũkĩhoera andũ arĩa angĩ ithuĩ nĩ twamenye tũtirĩ hamwe twarĩkia twĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndaigire ndikũmwĩra no niĩ ndatiganie na inyuĩ mũthenya wa mbere nĩ ndaremirwo gũthiĩ na mbere na fasting ngĩmenya inyuĩ nĩ mũgũtindĩka kĩande ĩtagwo atĩa Mwĩgati arĩkirie mũthenya wake ona niĩ itha no kĩmenya ndĩgũtwe spirit ya hypocrisy na pride na selfishness koguo ta wĩci nĩ gũthiĩ gũthaithanĩra mũndũ tiga Ngai atũguũrĩirie tũkĩrana nĩ tũkũrĩkia tondũ twambĩrĩirie mahoya nĩ tũkũrĩkia no nĩ tũkũhoera ũndũ ũngĩ koguo rĩ Ngai arotũteithia mũndũ wa Ngai kaunagire we ndũngĩnoga nĩ njũĩ ndũngĩnoga na ndamenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kũrĩa njatha-inĩ he ũndũ bishop atũraga njĩraga nyoka akanjĩra Monica ndũkaheo kĩndũ nĩ ng'ania woe na ng'ania okaĩ ndikwenda kũmuona ndĩciragia bishop nĩ gũthũra athuire andũ nginya karigwo nĩkĩru thaa ici nĩguo ndataũkwo nginya ona thaa ici nĩ mũnjĩraga ng'ania na ng'ania angĩkũhe kĩndũ ndũkanoe ng'ania angĩkakwĩra mũthiĩ hoya mũtikanathiĩ nake rĩu niĩ ndatũra ndĩciragia nĩ gũthũra kana nĩkĩ kumbe he ritho rĩrĩa Ngai aheaga nĩmenyaga nginya nĩ kũrĩ wamũreheire tũkuo tũkĩmenya tũtikũnegera Monica twambere tũgĩũka na twambĩte gũtũcina wanyita tũkĩona ndarĩ tũkire mũno nginya tũrĩa tũũru no rĩu Ngai agĩtũteithia nĩ ona no ũrathiĩ ũgĩkũraga ũrathiĩ ũkĩgimana ũmenyeire nĩrĩa wohaga mbĩgĩga na ũmenye he handũ handurire ma he ũndũ bishop ekire maũkĩndũra njata-inĩ mũndũ ũmwe rĩ tũmbĩcite itũgĩũka na shopping na amĩgayanĩtie ya kwanyu na ya kwakwa bishop akĩnjĩra ĩno nĩ ya gwaku na ĩno nĩ ya gwakwa no ndũgũinũka nacio ciothe cige ngari-inĩ na mawacuthi ũgũma ngagĩrĩ bishop nake nĩendete mũno arenda gũthiĩ na ici ciakwa na ũyũ nĩ amenyire ici nĩ ciakwa na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ndakoretwo ndarehe shati ĩrĩa bishop anjĩtirie na ndahoerwo koguo the next Saturday nĩguo andeheire kĩ indo icio no after all bishop nĩ okire akĩbundithia akĩnjĩra indo icio cirarĩ na kĩ na nĩma
abundithirie one after another tondu kwari na thabuni na kwari na sukari na kwari na cumbĩ na nĩ akĩbundithia indo icio ciothe. Okay, ndokĩrona meaning yake. Okay, mũndũ none tarĩ ũkari no ti ũkari. Ndagĩtarĩ wĩtha ndahonagia. Tondũ ũkorora thabuni ũcio ũmũthĩ. Ũkorora ndũngĩrĩ hau ũrĩ ũmũthĩ. Tondũ thabuni ĩrĩ rĩrũgamagĩrĩra ũbatithio. Ndikana mũmenyaga tondũ gwĩthamba nĩ gwĩkumutha. Ũguo ũngĩthiĩ gwĩthamba na thabuni umĩte ũhoro-inĩ wa mĩhianano rĩ webatithia na kĩ? Wethamba na kĩ? Wekumutha na kĩ? So ũguo maũndũ mangĩ nĩ tũkũbatara kũmenyerera mũno. Ndatũrire tondũ wathire kũnja tũrĩ na gĩbandĩ gwaku. Nĩkĩo njanagia ũrehirwo gĩkĩ kuuga gĩkĩ gĩa gwakwa ngĩthambe na kĩ? Ngina maguta maku. Thank you. Naindaro goneni moderi todauga Jeremiah na Ezekiel nyanya 8 chapter 8 verse 8. Ezekiel no weri wararamia kalima muruamu na leo mwalo hiyo itoke usokeire ndikane dinanyitania yake marani menikonoka ure ni rero fafanue, lakini hiyo ni siku nyingine hiyo ya Monica wasijali. Ndigenda kumuoneka muno atu kuhujia mutikonage maguta ma nguru ni atabatithirio na gikuru iyo tana tadu no ni tudetu alide timani wadu alide no ni tudetu wewe na tu gukua nyambura na mede tende tusiyo ni kama toke hako Ngai nĩ mwega tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Ngai nĩ atwĩhokeire mĩoyo mĩingĩ na andũ aya rĩ tũtingĩaga kũmahoera na tũtingĩaga kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩao tondũ kũrĩ ũrĩa Ngai atũguũragĩria igũrũ rĩao. Na Ngai angĩtũguũrĩria igũrũ rĩaku ona ũngĩtinda ũgĩtana ndũngĩiguo. Na ithuĩ tũngĩtinda tũgĩtana igũrũ rĩaku tũkĩmenya ũrĩa ũtariĩ tũtingĩiguo. Ngai nĩ aratũgiria na maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na andũ anejũ nĩ tũthomete ibuku rĩrĩ nao mũno na makaerewa mũno na Ngai witũ no mwĩhokeku. So tukirekia bishop ndona nĩ wagĩa na hinya mwerũ ona ti hinya mwerũ ngwendaga kũhinga ndeketũrikia tukaheo rwĩmbo tombe tukiria ni ngwendaga tũrĩkĩrie atĩ tũgĩthiĩ gĩtambe tuheo rwĩmbo ni sawa tutigũikara rĩu rita rĩngĩ ndona nĩ wagĩa na hinya mwerũ amwajarari niĩ mathaitakĩragia Jose tuge rwĩmbo kana ti akomire Wangai,
kandira tigwo newendi wangai newendi wangai newendi wangai nieno magerera newendi wangai newendi wangai newendi wangai nieno magerera Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Na nituthiite wega na Henry ni ukwenda gutuhingira nayo Reverend. Nina tukwenda turore tuone uria ndohe Jeremiah arikia kwirwo atige kumathaithanirira murata mwende ni Bible kuhingite tukuingate kanitha acha no bigoro ni Pastor Dan na Pro higa marakuhinyiririe niguo marakwira ndogire tie ngikitira haya tathoma 18 nigetha uigue ciana ni kuna iroinangu na mumaithe magakia mwaki nao andu anja makamanda kimere niguo marugire Ngai ya mathara tumigate oyo etagwo muthamaki mundu wanja wa kuria iguru na maitere Ngai ingi cia mathara magogona maindo cia kunyuo nigetha mathirikie ndakari nigo ciana nikingeka kunago niguiro tawe ciana ici maitiwe mwana rirotiriri thigare uria mami etwiraga Monica thimorogote fuce na hare na hindi kumbe bizine Ngai cia mihiana na oramandira mutu ugathikira ciana tunapika chapati athuria matigane twike mando makamenya mejini maone kurarugo migate noko gunyo na atumia marugaga migate makagaira ciana na icio makagaira magatwara Ngai cia mihiana no magacoka magathondeka indo cia kunyuo nicio macitagira thi kana ho ni horo wa gukarira sabasi athuri magika kiwe tawishi tuone tutwari innocent atia turunago gakumite tufucio kabatiti ihenya gatori mamu agakiuma cukuru kaingĩrio koya ni kuruga migate
kaingĩrio thĩinĩ wa igongona gato muthuri nake ũkaigĩrĩria igoti nĩ kũnoga no igoti na wathuri na mamaithe magakia mwaki ndeithĩrĩria ndeithĩrĩrie kũruga rĩu koguo rĩ makĩruga rĩ tarĩu rĩmwe nĩ tũkaga na bishop tũgoka tũrĩa nũgũ tũkerana tũkũruga kĩ ngima ũraruga kĩ wenda bishop endaga kũruga nyama na ndĩaga ithatũ arĩ nyama nduthu koguo nĩ waruga warĩkia kũruga ngwĩraga aruga ngamwĩra atĩ teng'era wĩthambe mwĩre na niĩ ndĩkĩrĩrie nĩ wanyita pastor Dan teng'era wĩthambe ndĩkĩrie tũigĩrĩrĩrie metha-inĩ tũke tũrĩ koguo hĩndĩ ya teng'era rĩ nĩ kũmenya nĩ atĩa ndĩreka kumbe nani hĩndĩ ĩyo ndugire ihenya tondũ ndĩrĩona Ngai yakwa nyũmba ngamĩgaĩra ihenya ngamĩnengera ngai ici no ikorwo nĩ iria cianaigwo nĩ atumia cirĩ mũthemba wa nyoka cigatwaragĩrwo ũcũrũ mũhiũ ikahe ikoima nĩ kũrakara tondũ kũrĩ mũndũ anatwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa mũirĩtu wa wĩra agĩire ngai ĩyo ũcũrũ na yetagwo Thamweli akiuga ndwarire Thamweli ũcũrũ anyua mũhiũ tondũ amũhoreirie anyua imwe ndakora Thamweli nĩ nyoka okire kĩbutũĩro na kĩhũrwo mũno ũguo kwaga gũkorwo kũrĩ ngai cigagwo cikarugĩrwo na ikamandĩrwo mĩtu tũtoĩ kũrĩ ngai cigagwo cigakimĩrwo mĩgate ikarugĩrwo igekĩrwo maũndũ marĩa mangĩ ona athuri matoĩ ũguo rĩ ngai ici nĩ irie kuona mũthĩ ithe twaririkana he mũndũ wokire agĩtwĩra kũrĩa arutaga wĩra cĩri-inĩ kũigagwo kĩana gĩtarĩ ciana ici ikoragwo ta cerebral palsy no nyita na mwana ũcio thiaga agathambia gekwatia no aigagwo cĩri-inĩ noguo nĩguo igua bishop makiuga atũrie etagwo kĩana etagwo kĩana koguo we ndamenyaga rĩu erugaga irio kero nĩ twarĩire kĩana rĩu we nĩerigagwo kĩana nĩ gĩtũ agĩtũra na no gũkũ nĩ Karen agakoragio nĩ twarĩire kĩana kũu igũrũ mũthenya ũmwe akiuga atĩ na kĩnyamũ gĩkĩ njĩragwo ndugĩre tondũ ciarugagwo akerwo thiĩ citige koguo mũtumia akambata akaneana kĩo mũthenya ũmwe ngĩthambia nĩ ngwenda kũmenya kĩana gĩgĩitaga iria gĩthiĩ nĩguo akorire nĩ mwana tondũ nĩ arĩ na wathe aigĩtwo aigĩtwo cĩri-inĩ no kĩarĩ kĩa ngai yao ya mĩhiano tondũ ciana ingĩ wonaga ciĩna wathe rĩ ti wathe wa kawaida nĩ wathe wa gwĩtongia na andũ nĩ wathe wa gwĩtongia na andũ arĩa marĩ igweta ona gũrũki ingĩ wonaga thoko rĩ matikorwo marĩ agũrũki nĩ ngai cia andũ nĩgetha nduka ciao igũrwo mũno na ngari ciao imenyererwo mũno na nĩkĩo kuona legion rĩ rĩrĩa ahonirio nĩ Jesu Kristo rĩ erire Jesu atĩa nĩ ngũkũrũmĩrĩra o kũrĩa ũgũthiĩ Jesu akĩmwĩra ĩhĩ ndũkũnũmĩrĩra no cio rĩ ndatũmirwo kanitha-inĩ direct erirwo amba ũinũke mũciĩ wainũka mũciĩ rĩ ũcoke ũthiĩ kũrĩa athĩnjĩri Ngai nĩgetha ũthiĩ ũkĩonanie kũrĩa athĩnjĩri Ngai na ũkarute kĩrĩa mũcigire gĩkagĩa atĩa ũguo nĩ ta kuga legion tondũ yarĩ mbũtũ ya macaitani yaikĩtio nĩ andũ a itũũra rĩu ũguo andũ a itũũra rĩu metongagia nakĩ nakĩo kuona rũũru rũu ruothe rworĩire nĩ ũtonga worĩire rũĩ-inĩ tondũ legion nĩ kuga mbũtũ ya macaitani nĩ kuga mbũtũ ya ndaimono no ũciakĩirwo nĩ Jesũ ndũkanũmĩrĩre amba ũthiĩ mũciĩ enda acoke mũciĩ nĩkĩ kĩhumo-inĩ gĩake andũ mambe mamuone nĩoho ũguo tonga wao nĩ wathi na nĩkĩo andũ a itũũra matia complainire andũ arĩa ma complainire nĩ arĩithi tondũ ũrĩa ũraheage ũtonga rĩ nĩ ũhoro nĩ muohorani ũguo nĩkĩo gĩtũmaga wone ngai icio nĩ irugagĩrwo tondũ mũndũ ũcio na hĩndĩ aretemanga na mahiga kũrĩa mũndũ wamũikagĩria mĩgate tondũ aikagĩrio nĩ mũndũ rita rĩake nĩ ũrĩ wamenya agũrũki matiheagwo mbeca rita rĩmwe mũgũrũki ndangĩona mũndũ wa mũhaigana ũmũthĩ thaa ithatũ wa mũhaigana rĩtarĩ na wĩra hwainĩ mũhaigana akorwo nĩ 50 aheagwo 50 one day ona rĩa me thoko agũra cai maindani ndangĩgũrĩrwo rĩngĩ nĩ igania tondũ kũrĩ rũhoro rũramũtungata ndagĩka-inĩ ĩrĩkũ na andũ matuĩrie nĩ maringioni macio ũguo andũ aya rĩ nĩona maramanda kĩmere na makaruga mĩgate
na makanyitanĩra ciana ciao nĩ cigũthiĩ kuna ngũ, athuri nĩo megũka gwakia mwaki makoiga na ithawang'ania ndũkaume mwaki ũcio watũ makara tũu nĩgetha tũkĩruge mĩgate naruo nake agagĩthiĩ na kabati kũhucĩra kĩ mwaki. Ũguo Ngai nĩatũteithie mũno akanyitithania igongona-inĩ ũtoĩ. Niĩ na kĩũria kĩrĩa ndĩreũria nĩ gĩkĩ, twanona njohi ĩgĩitwo na twanaigua ũrĩa mathiaga makamĩita ũguo thĩ makarangia, na mũtumia ũyũ nĩ arugĩra Ngai ya mũndũ wanja ĩrĩa ĩtũraga kũrĩa igũrũ. Ũguo anyitithania andũ ake ti na njĩra ya kũruga, no nĩ ma-participate na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo no nĩ matonya igongona-inĩ rĩrĩkũ. Kwa gũkorwo ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrakora mĩciĩ mĩingĩ ĩkĩrĩrwo, mĩciĩ mĩingĩ ĩgĩcakaywo, mĩciĩ mĩingĩ ciana iho-inĩ irĩ kĩoho-inĩ kĩa njohi, ingĩ nĩ kĩa ũmaraya, no nĩ tondũ wa kiugo kĩarĩrio nĩ baba akĩnyitithania ciana ciake. No ũndũ ũrĩkũ agĩthiĩ agĩita njohi ĩyo akĩnyitithania ciana ciake, akiuga njohi ĩno ndauga ndĩkanage gũkũ. Ũguo nĩ anyitithania ciana cia na Ngai iria cia gũkũ thĩ gũkũ rungu-inĩ agĩcinyitithania na ciana ciake. Kĩeha kĩnene mũno, mũndũ very innocent. Mũthamaki wa rũhĩa-rĩ ndũthiraga ona Bibilia-inĩ, na athuri acio maitaga njohi na rũhĩa. Ũguo nĩ igongona maruta na rĩu au mũthĩ tondũ nĩ cuba maragũra-rĩ, njĩragwo nĩ Winnie Clear na Josephine Wanja wĩtagwo na Godchild wĩtagwo mũcinga. Mũcinga ũcio-rĩ magũra makaũgũra na haha. Godchild nĩ ũĩ mũno na Josephine Wanja makaũgũra na haha magakunda magatiga wĩra-inĩ nĩ ũrogi magacoka magaita ĩrĩa ĩngĩ thĩ na hĩndĩ yambire kũgũthwo nĩkũ. So nĩ magongona mararutwo makarutĩrwo rĩera rĩgathata, tĩri ũkarutĩrwo tĩri ũgathata na matuana mĩena yothe magacoka magaita. Niĩ nĩ my cousins matarĩ ahonoku na nĩ nyonaga ũrĩa magũthaga mũcinga. Ndĩrwo nĩ Godchild na Josephine Wanja wĩtagwo mũcinga. So rĩu ngĩmenyera hau. Ũguo nĩ magongona marutagĩrwo Ngai tũtoĩ na nĩ tũgũkũrana Ngai witũ nĩ ũrĩkũ. Amen. Koguo no akĩigua twana ona ndeciria atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria ũrĩa tũikaraga hau Muruti Center nĩ gũkaga crusade nyingĩ na andũ nĩ mahoya mami kana atungatĩri no marie gwitũ mũciĩ, na nĩ twĩrutagĩra mũno wa kũruta wĩra ũtheria gwĩka kĩ. Nĩ twakoragwo tũgĩka ũndũ ũcio na cooperation way nĩguo atungatĩri magĩũka nĩ kũrĩa makore kĩndũ wa kũgĩra andũ mamwĩra andũ mona mũkiuragĩrwo na njeri agwĩtha wa kũhata nyũmba gwĩka kĩ kũgĩra ngũ. Nĩ twagĩra ngũ na Ruben kũrĩa kwa mwarimu Stephen wa Ango mũtitũ-inĩ gwake nĩguo ũndũ ũyũ ũkinyane. Rĩu ndeyũria atĩrĩrĩ, toko nĩ wakinyire handũ tũkĩrugĩra atungatĩri arĩa matarĩ a Ngai wa ma. Ngai atũrekere tondũ tũtiũĩ tũkũruga na harĩ ũndũ ũkũmwĩra kĩgongona gĩtiathahire tene. Kũrĩ hĩndĩ andũ maracaragia Ngai na roho na gĩtiribũ kĩu gĩothe andũ arĩa mokaga kwanyu mũkarugĩra tondũ mũtumia nĩ andaragĩria-rĩ nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania-rĩ arĩa no mũthenya thatu-rĩ gũtirĩ ũkinyĩte kwanyu. Na nĩkĩo kĩngĩtũma wone nyũmba yanyu nĩ yahandirwo gĩtugĩ gĩothe njĩri tondũ mamu wanyu anarugĩra andũ mĩgate, anarugĩra andũ cai na anarĩra andũ itambaya mahurũke gĩtĩ-inĩ. O ũguo tu wiki no ũtũme Ngai ambararie nyũmba ya mamu wanyu. Andũ arĩa njĩragwo mokaga nginya ona ini-rĩ ona arĩa magarũrũkĩte nĩ anyinyi mũno na matiarĩ ahoia mĩhianano hĩndĩ ĩyo mokaga magarũrũkĩte thutha wa ũthamaki kũgacĩra. Ũthamaki wagacĩra-rĩ andũ nĩguo manyũrũragia Ngai na nĩguo moimaga njĩra-inĩ cia Ngai. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe inyuĩ mwahandaga mbeũ ĩrĩa njega na
uria wothe mwekire nigetha mugocithie Ngai na mweka woguo nigetha mutungate Ngai na mweka undu ucio mukenete uguo ni mwatungataga Ngai na maciaro ri ni meguka moko-ini manyu na ni mukumona yes undu ucio ni mwega undu ucio ni muteka juice ana ndawonyita kwa andu maikare meiguite andu maikare meiguite ici makero ni tugakorwo ni gukuna ria kina andu magatenyera ngake no korwo urega tuika kiria tuku twagucinira Ngai ngekire tumigate Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga so ũguo rĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ harĩ o maũndũ marĩa twathoma na harĩ o maũndũ marĩa twamenya na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na niĩ ndĩkwenda juici ndingĩhota kwaria mũno tũnyitĩre na mahoya tũnyue juici Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũrũĩrĩre na mũhithe nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku twaria mathaa maingĩ mũno nĩguo na nĩ twagicokia ngatho nĩ tondũ wa tha cia Ngai no tũgĩ wa Ngai ke twambe tũheo rwĩmbo mũtikahumbwo nĩgetha twacokererie tũhoe tũmũhoere na twĩhoere na nĩgetha tũkunde kajuici gaka mũrona haha Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo yaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ
ikarahoka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we nisi nawe ũgĩũka Jehova we nisi ũgĩtoria mbara nisi nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega Mĩrimũ na ndwari ciana ngora ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ ngĩgwĩta raba nawe ũkĩhonia raba nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega ng'aragu na nyota ciananeneha ngirĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we tirĩ wĩ mũheani tirĩ nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. we mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno turekere mawĩgie na mawaganu maitũ ona ũtũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ twakinya mũthia wa mohoro kana nĩ wakĩhukia ũhoro wa Ngai. Pastor Dan, Yes. ndũkĩarie mũgambo ũrĩa Ngai egũgũteithia rĩ na ũkĩrie andũ harĩa ũkoragĩrwo hai nĩgetha makĩmenye. Yes. Thank you. Mwathani agocwo o rĩngĩ nĩ ndacokia ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo ndĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ thengio Bishop ona twagũtindĩka biũ nĩ wĩtĩkĩrie na watũhe kanya. Ngai no mwĩhokeku. Twakwĩra tũtigũikara. Tũkwĩrie tũkuma
Ida tona fote. No na nyingi mano orania. Ndio kadi tunake. Kaino mwe. Na twagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio Nĩguo. hakwa no njugire Ngai wa mwaro mũrathima. Amen. Mũndũ na mwĩke maũndũ mega. Na harĩ we mũthikĩrĩria ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra mũndũ ũrĩa ũgũtharwo ũru-inĩ wa mũthemba o wothe, mĩrimũ-inĩ yothe ĩngĩkorwo ĩrekereirio, ng'aragu-inĩ ĩngĩkorwo ĩrekereirio, mũndũ ũrĩa ũgũtharwo gatagatĩ-inĩ ka ũru ũcio wothe nĩ ũrĩa ũkũhũndũka athiĩ na magũrũ make eherere kana aume gatagatĩ ka ndundu ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo ĩtaragũcithia na ĩtarateithia Ngai. Ndungataga Naikuru kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church rungu rwa Bishop John Gĩthire na Reverend Rachel Wangari, na ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Twĩ hamwe na mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Margaret. Theophilus ĩ harĩa Nakuru Blanket right opposite we hau highway-inĩ ũguo cikĩthirio Nakuru Blanket. Nĩ ũkuona kanitha wĩ harĩa mũkĩra ũrĩa ũngĩ, hau nĩho tũratungatĩra Ngai kwa ihinda rĩrĩa egũtwĩhokera andũ-inĩ hau ũguo, na no twetereire Ngai okeke maũndũ manene. Ngai wa mũrathime. Karibu sana Sunday twambagĩrĩrie kuma thaa 1:30 mĩrango ĩkoragwo ĩ mĩhingũre na tũgakĩgoca na gũthathaiya Ngai twĩ hamwe. Thursday oho nĩ tũkoragwo twĩ na service, karibuni sana, na still no tũkoragwo twĩ online, nĩ tũhunjagia online na page ya Pastor Dan Karaja Facebook, YouTube Daniel Karaja, na tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngai wa mũrathime amwende na mwĩke maũndũ mega. Ndĩkĩrĩrie na gũkwĩra ririkana nĩ harĩ kĩhumo kĩrĩa umĩte thĩinĩ wakĩo. Kĩhumo kĩu tiga gwĩteanĩria, kĩhumo kĩu tiga gwĩtukania, kĩhumo kĩu tiga gwĩcambicũra, nakĩo nĩ gĩgũtũra gĩkũhete maĩ mega ma bata na ma goro. Rathimũ-inĩ Ngai. Amen, amen. Pastor Dan, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Amen. Ona nĩ tondũ wa gũgĩtĩkĩra kũhatĩrĩria mũingĩre mahoya-inĩ ma hwainĩ na ngetĩkĩra. Na Ngai akũrathime. Na Ngai arathime kanitha wa Naikuru Theophilus Church. Na arathime pastor ũcio gũteithagĩrĩrio gwĩtwo Pastor Margaret. Na Ngai amũhe ũũgĩ mũingĩ na ũmenyo mũingĩ wa kũnyita kana wa gũtaũra kana wa kwaria kiugo kĩa Ngai, ta kũnyitĩrĩra rũru rũrĩa Kristo wa Ngai amũnengerete. Tondũ nĩ Ngai ũmũnengerete rũru rũu, ti rwa Reverend Rachel kana rwa Bishop Gĩthire, nĩ rũru rwa Ngai. Rũmenyererei tondũ no mũrĩũrio wĩra ũrĩa mũraruta. Ngai witũ amũrathime mũno. Tũgũcoka harĩ Pastor Monica nake atĩre kiugo gĩake kĩrĩa Ngai witũ ekũreka tũtirihe nakĩo. Na Pastor Dando na Mera nĩrĩo ũkoragwo kanitha-inĩ. Ũngĩũka Monday nĩ ũkũngora kanitha-inĩ kuma thaa 4:30 kũngora kũu kanitha-inĩ, na Ngai nĩ egũkũrathima. Monday ika Monday. Tũthiĩ nake harĩ Pastor Monica nake nĩgetha twĩre ũrĩa ũtwĩra na ũrĩa tũharĩrĩirie nĩgetha tũgĩtirihe tũcoke tũthiĩ hau hangĩ. Niĩ ndakena mũno hwainĩ ũmũthĩ gũkorwo thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ, na ndakorwo ngĩrutwo maũndũ merĩ matatũ, ona gũkorwo ngĩumbũra wĩhia wakwa. Mũndũ nĩ ndagũthiĩ akiumbũraga o hanini o hanini. Tuumbũraga kaingĩ mũno. Gĩcunjĩ kĩrĩa gĩatigara na ũmũthĩ nĩ naria twaria mehia mangĩ Pastor Monica. Na mĩa mandĩko maũndũ mangĩ ngĩthoma nĩguo arakora ya nĩ ndekĩte ũndũ ũyũ. Tondũ wanakue ndũkanakorwo namo, ikanahũrwo nĩ arĩa makĩhũrwo. Mwana ndĩkĩinie nduta kuma maguta-inĩ ma ngũrũwe, rĩu maguta-inĩ make, rĩu ũngĩkekwo mbara ta atumia acio, rĩu ndikahũrwo. Ũguo nĩ ndakena hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ gũkorwo thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ. Nĩ ndungataga na kanitha wa Theophilus Church kũrĩa Githurai 44,
na tukoragwo harĩa stage-inĩ ya Kiambu kana handũ hetagwo Soko. Ndĩrerirwo nĩ ndereba ũmwe aratumenyira atĩrĩ tutigacoke kuga nĩ stage ya Kiambu, tugage nĩ stage ya Soko. Stage ya Soko. Mũndũ okorwo arauma na West auge nĩcukishie Soko akuigwo hau, ũrĩa ũngĩ akiuma na taũni atwĩra nĩ amwĩra nĩcukishie Soko akuigwo hau. Na auga Soko kana Sokoni aigwo ni akuona kibao kiandikitwo Theophilus Church na karibu sana tutungate hamwe na muthenya wa Kiumia hema kana hema-inĩ ya gĩtũngano nĩ tugakorwo nayo kũrĩa Theophilus Church Githurai 44 kwambia thinacara ngina mathaa marĩa Roho wa Ngai agatwĩtĩkĩria. Koguo nĩ ndamunyita ũgeni mũno na ndungataga ndĩ rungu rwa Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wangari wa Kuria na nĩ manjoire ũguo hana. Nimenyete muhake maguta makuru ana matuti kwako nĩ kwĩhaka ũgĩrwo mwathime na mwĩke maũndũ mega na ũrarĩ njĩra-inĩ icio kana nĩ wathiĩte njĩra-inĩ icio kana nĩ wathiaga kũrongoria ngai iria ũtoĩ kĩhumo kĩao tigana nacio, tondũ Ngai arauga atĩ nĩ agũkũmĩria ũthiũ waku. Koguo wamenya wĩ mumĩre nĩ ũthiũ wa Ngai, garũrũka wĩrire mehia maku ũke nĩguo ũthiũ wa Ngai agũtherere gĩthithi na agũtirĩre gĩthithi akenete. Koguo Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Asante sana Bishop nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Amen. Ũmũthĩ ndikomwendaga nĩ inyuĩ mũnjĩningĩrĩirie no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku na Ngai akĩmũrathime mũno mũno na no ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na mũrute wĩra wa Ngai mũtegwĩtigĩra na mũtekũmaka. Wĩra ũyũ Ngai nĩ amũnengerete na Ngai nĩ etereirio nĩ ũrĩa mũkũruta, Ngai nĩ etereirio nĩ ũrĩa mũgũtungata na Ngai nĩ etereire o nĩ kĩrĩa mũkũbacania na kĩrĩa mũkũnyitĩrĩra. Kwa hivyo ni wajibu wenu. Gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩirie gũtungata Ngai na gũtirĩ mũndũ muohete niĩ ndimuohete. Mwena kĩrathimo gĩakwa Pastor Dan o kũrĩa mũrĩ mũkĩruta wĩra wa Ngai ona tungatĩri arĩa angĩ othe twĩna gũtirĩ andũ tuohete mena kĩrathimo gitũ makĩruta wĩra wa Ngai. Rĩu nako kamamire na mũndũ ũngĩ kamati no ni karia ni kanoga na kanywe juice ndukiga kũrĩa koragwo tukawa migakari Eito mũrathime na Pastor Monica nĩ ariganĩrwo kũmwĩra kũrĩa 44 nĩ tukorwo na Pastor Itogo Josephine nĩ ũkoragwo kũu Monday to Saturday. Koguo ngĩthi kũndũ ũkĩmwaga na nĩ tukorwo na fellowship mũthenya wa Wednesday kũu mwena wa 44. Ngai to mũrathime na mwĩke wega na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ kũgĩa na ihinda rĩu twarĩanĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũngĩ nyenda ngoragwo gwa Theophilus TV na tũnyitanagĩra nawe mũthenya wa Monday nginya Friday kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4. Kwambia thinacara nginya thaa 1 cikoragwo ithaa rĩa nyĩmbo, kwambia thaa 1 nginya thaa 4 tũkeruta kiugo kĩa Ngai. Na oho Sunday nĩ tuthiaga igongona-inĩ itiganĩte. Ta rĩu Sunday tũgakorwo kũrĩa Theophilus Church Githurai 44 na Ngai witũ nĩ tũmuonete agĩka maũndũ mega tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Na Sunday twĩkũu wĩ karibu sana. Rĩngĩ no wende tũke nĩ ũrabatara deliverance, rĩngĩ nĩ ũrabatara nĩ ũgereire kũndũ ũkũranĩte nĩ igereire kũndũ gũtarĩ kwega kana gũkua mahĩndĩ ta Winnie Claire kana kwĩhaka maguta ta Pastor Monica tũringana mũkanyita kana gũikara na cumbĩ ta Grace Roman. So ũngĩenda gũka no ũngĩtũhoe hamwe na Ngai nĩ gwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ tũrabanga gũka na igũrũ Pastor Dan wothe tũhete ndĩti twĩranĩri. Tũmwetereire mũno njũĩ tũgũbanga na rũciũ tũrĩ o haha thĩinĩ wa thigari cia Jehova ndũkĩmetere rũciũ tũrĩ o haha kwambĩrĩria thaa 1 akorwo twĩ Theophilus TV kuma thaa 1 twĩ live Facebook and YouTube channel ya Theophilus tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova kuma thaa 1 nginya thaa 3. Amen. Ngai tũrogoca. Nĩwarĩkia kana? Ndarĩkia. Mimi kile atige kũmboeka tũrortigĩtie hanini
kunoga danoga ngai witå amũrathime mũno mũno na mwĩke wega o harĩ ũrĩ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya arĩa tũrĩ nao mabũrũri-inĩ ma nanja ngai witũ amũtũranĩrie mũno mũno na mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe rekei tũre na magũrũ twĩrwo tũhoe ngai nyeni tũre na magũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũtũrania wa ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu na hinya wa ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu kĩrathimo kĩa ngai witũ kĩroge igũrũ rĩanyu ona inyuĩ tuma na inyuĩ studio wega wa ngai ũikare hamwe na inyuĩ na kĩrathimo kĩa ngai witũ kĩmũkinyĩrĩre na ũtugi wa ngai witũ ũmũkinyĩrĩre na ngai witũ amwĩke maũndũ mega na thayũ na ũtugi wa ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu tũrĩkie hamwe tuge wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene na ithuĩ tuge amen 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 na tũtingĩriganĩrwo gũcokia ngatho handũ-inĩ ha camera operator nĩ pro na producer witũ rĩu nĩ ndoya show producer witũ nĩ Jose Gatero ngai amarathime na tũgũtigĩte na tuonane Sunday tũgũtigĩte ke gũtigĩte na kũrĩa kĩana nĩ twonoga rĩu bye bye god bless you na rũciũ hwainĩ thabarĩ ya mũgũnda-inĩ wa Eden kwambia thaa 2 cia ũtukũ thank you Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno negeretie njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene waita nĩwe ndehokera negeretie nenemetie negeretie nenemetwo negeretie
tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacigimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie